na undu wa kuinira Ngai na kumugoca kumukumia na rwimbo number 37 na rũu rũngĩ nĩ 28 rũrĩa rũkũrũ nĩ 28 37 Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete tũthiĩ tondũ nĩ ũnyendete nĩ ngwenda Mũthamaki akĩũria atĩrĩ, kaĩ gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte ona rĩu wa nyũmba ya Saũlũ nĩgetha ndĩmwĩke maũndũ mega ma ũtugi wa Ngai? Nake Ziba agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, Jonathan ena mũriũ ũmwe atigĩirio, nake nĩ mũndũ ũthuaga. Kei tũhoe. Thank you, Mwathani mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ twarĩ haha mũthenya wa Kiumia, na rĩu Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ kiumia kĩu gĩothe, na rĩu ũgacoka gũtũthagathaga na gũtũiga muoyo, gũtũhe thayũ, kũreka tũrute mawĩra marĩa tũrutĩte thĩinĩ wa kiumia kĩu gĩothe. Mwathani, thank you nĩ ũndũ wa ũmenyereri ũcio waku. Nĩ tũkenete na tũgacokia ngatho na tũkoiga we nowe Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega ona wĩ mwagĩrĩru. Rĩu Baba wa matu-inĩ tũrakũhoya na nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe nawe ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrĩa Ngai wa kĩrĩkanĩro tũgũkũinĩra, tũgũkũhoya, tũgũgũthaitha na nĩgetha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Thank you Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũtheria o ũmwe witũ, na nĩgetha Ngai wa kĩrĩkanĩro ũtwĩtĩkĩre, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Baba wa matu-inĩ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Na no ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũkwĩririkania maũndũ marĩa maathani marĩa 10 na tũgũcokia hamwe tũkiugaga atĩrĩrĩ, Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciigue maathani mau. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciathiĩ kũigua rĩathani rĩu. Igua maathani marĩa 10 Ngai arĩirie mohoro maya akiuga atĩrĩ, nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiganie. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩu. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana gĩ gũkũ thĩ kana ona kĩndũ gĩ kũrĩa igũrũ kana gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩu. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Mwathani ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũtagwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Mwathani
ririkana muthenya wa thabatũ ũwamũrage, rutaga wĩra mĩthenya 6 ũgeka maũndũ maku mothe, no muthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Mwathani Ngai waku. Muthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ. Mwathani tĩa thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Mwathani Ngai waku. Mwathani ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũtumia wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre kĩndũ gĩake o gĩothe. Amen. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio tũtiga gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ũtũohe magerio-inĩ, mũkino waku omenya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Praise and worship. Wengai
Tuhoe twakira ki mwathani mwega na muigwatha na mutugithe wa mwathani witu Jesu Kristo we muthamaki wa thayo ona riri Ngai twamenya tha ciaku no tugi waku na wendo waku rutangimenyeka uria utarie niguo tumite tukorwo twiho muthenya wa umuthi
nĩ kũhera tũkũhera o mũndũ rita rĩake mehia make mwathani marĩa tũkorete namo kuma rĩrĩa twĩrĩga thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ tũngiuga tũtikwĩhĩirie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia ngoro mwĩrĩ ona meciria nĩ ũndũ nĩ tũkwĩhĩirie na njĩra itiganĩte ingĩ mahana ta rũkũngũ rũrĩa rũmbũkaga Ngai ithe witũ ona mangĩ makahana ta rũhuho rũrĩa rũhurutanaga mwathani na macio mothe nĩ ũtũkorete namo mwathani magũrũ maitũ tũgathiĩ namo kũndũ matangĩkũgocithia moko maitũ tũgeka maũndũ matangĩkũgocithia tũnua twitũ tũgatũmũka maũndũ matangĩkũgocithia mwathani na macio mothe nĩ mehia na nĩmo tũkwenda kwamba kũhera Ngai tũkĩcoka gũthengerera kĩtĩ kĩu gĩaku gĩa thana gĩa ũthamaki na nĩgetha Ngai witũ o mũndũ ũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ tũkire tũhũtie na tũnyotie nĩ ũndũ wa ciugo ciaku Ngai witũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmire tũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno o ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mwathani ona ĩgatherio Ngai ithe witũ nĩgetha tũke tũrutũrũre maũndũ marĩa mothe tũkorete namo twacoka Ngai witũ kũmarutũrũra ũcoke gũtũiguĩra tha na tũcoke gũtuĩka a gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa mbere-inĩ ciaku baba witũ nĩ tũkũhoya tũkĩririkana Ngai ithe witũ bũrũri witũ ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai ihinda rĩrĩ wĩna ihuhũkanio nyingĩ cia mĩthemba ĩtiganĩte nĩ hĩndĩ nĩ tũramenya nĩ mwaka wa gĩthurano Ngai na watũkora na wakora bũrũri wĩ wothe Ngai gũtirĩ mũndũ ũtarateta ona gũtirĩ mũndũ ngoro yake ĩtainamanĩte no nĩ tũĩ we Ngai ithe witũ tondũ wĩ Ngai we ndũrĩ ũrathengerera harĩa warũgamire harĩa gĩtĩ gĩaku kĩu gĩa thana gĩa ũthamaki kĩrĩ atĩ we ndũrĩ ũrenyenya ithuĩ nĩ ithuĩ mwathani twĩna thĩna wakora ũrĩa tũraiga Ngai ithe witũ amwe tũkaiga twĩ mwena ũyũ na arĩa angĩ tũkaiga twĩ mwena ũyũ no rĩrĩ mwathani ũrĩa twĩ na ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ we Ngai wĩ Ngai na nĩ tũrĩkĩtie kũmenya we nĩ ũrĩkĩtie gwĩthurĩra arĩa othe mekwenda gũtũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no nĩ tũrakũhoya ũndũ ũmwe mwathani na tha ciaku twĩnyihĩtie mũno atĩ ithuĩ tũngĩenda ũtũhe mũthamaki ũrĩa ũngĩgwĩtigĩra ona ũrĩa ũngĩtigithĩrithia andũ a Kenya Ngai ithe witũ makũmenye na makwende na arĩa mangĩtũũra magocaga rĩtwa rĩu rĩaku Ngai rĩu no rĩo ihoya tũngĩhoya rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ no twĩkwo maũndũ marĩa mangĩ mothe mwathani no tũriganĩrwo nĩwe ndũkanareke bũrũri ũyũ witũ Ngai tũriganĩrwo nĩwe mũthamaki ũrĩ tha na makĩria mwathani rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ rũrũ twaragia rũthiomi rũrĩa twaragia Ngai nĩ ũndũ nĩ twĩ ciana ciaku na twĩ rũciaro rwaku rwa ciana cia Isiraeli Ngai witũ tũiguĩre tha onakorwo nĩ tumĩte wega-inĩ waku tũgacokerera maũndũ marĩa ma ndũire kũrĩa watũrutire na ũgĩtũhonokia na thakame ĩyo yaku ya mũrũguo tũgacoka gũcokerera maũndũ na magongona mararutwo Ngai ithe witũ marĩa matangĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ciaku woi Ngai tũcothereria na ritho rĩu rĩaku rĩrĩ tha nĩ ũndũ tu noyo ũrĩtũiguĩra tha watũcothereria na watũhonokia mwathani tũcoke gũtuĩka kwĩhanda rĩngĩ Ngai ithe witũ na ithuĩ twagwĩta wĩ kũu igũrũ Ngai ithe witũ ũgacoka ũgatũigua nĩ ũndũ tugaga tũgwĩtaga twĩ gũkũ thĩ nawe wĩ kũu igũrũ na nĩ ũtũiguaga kiugo gĩaku kĩratwĩra twageria mĩthiĩre itũ na ciĩko citũ nĩ ũndũ twageria mĩthiĩre itũ na ciĩko citũ mwathani nĩ ũgũka ũcoke gũtuĩka wa gũikarania na ithuĩ kũndũ gũkũ kiugo gĩaku gĩtihenanagia Ngai nĩ ũndũ nĩ mĩthiĩre na ciĩko tũregete gũikara ta kiugo gĩaku nĩ maathani maku matheru mwathani marĩa wandĩkĩte na marĩa waheire ndungata yaku tũregete kũmahingia no Ngai witũ nĩ tũkwenda kũiguĩrwo tha tu nĩwe mwathani nĩ tũraganĩte Ngai amwe tũkaragana na kũrutana thakame ona arĩa angĩ tũkaragana na mĩario ona arĩa angĩ tũkaragana na ciĩko mwathani na macio mothe no mahia warora ngoro cia andũ aku Ngai ithe witũ nĩ nyinamu na tondũ ngoro gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũmĩhonia ona ndagĩtarĩ arĩa tũhete arĩa ũngĩ mena ũgĩ mũnene na nĩo mahete ũgĩ ũcio ngoro tu nowe ũkaga kũhonia twakũhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani na ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku kũu ngoro citũ cinamanĩte mwathani wĩtĩkĩre gũka gũcinamũra Ngai cothereria Ngai ithe witũ kũu mĩciĩ-inĩ itũ ĩrĩa tũhete ĩrĩ ona mathĩna matiganĩte Ngai wacothereria mũthuri wacothereria mũtumia wacothereria ciana
nĩ tũhũgakanĩire Mwathani. No rĩrĩ Ngai nĩ tũgũgwĩta ndũnogaga nĩgetha ũke ũtwakĩre mwaka ũngĩ mwerũ. Kũu kũhũganĩte Mwathani ũka wake mwaka waku. Ũkorũgamia gĩtugĩ gĩaku Ngai Ithe witũ, tondũ kĩu nĩkĩo Ngai Ithe witũ kĩngĩtuĩka kĩmũrĩ gitũ. Nĩ ũndũ tuona ũtheri waku Ngai Ithe witũ twarĩrwo na twacangarĩrwo. Nĩ tũrĩonaga ũtheri waku na tũkahota gũikara tawe Mwathani. Nĩkĩo nĩ tũgũkũhoya na tũgagũthaitha. Ndarĩ nĩ tũraririkana na tũgagũcokeria ngatho nyingĩ Mwathani nĩ ũndũ wa ciana citũ iria irarĩ macukuru Ngai cia standard 8 ona cia form 4 Ngai Ithe witũ. Nĩ irĩkĩtie gwĩka cigeranio ciao Mwathani na cia standard 8 report ciao ikarĩkia kuma Mwathani. Amwe nĩo mahotanĩire Ngai Ithe witũ na tũgakwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ rĩrarĩ ihinda iritũ Ngai Ithe witũ. Ona arĩa matahotanĩte no tũrakwĩra nĩ thengio tondũ no mathomete Ngai. Baba witũ nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai, ona tũkaririkana aciari ao Ngai Ithe witũ, ona tũkamenya ihinda rĩrĩ nĩ kũrĩ aciari manjĩrĩirie gũthĩnĩka. Twarora bũrũri ũrĩa ũhana, ciana imwe nĩ irahũtũkire, no aciari amwe matirĩ na hinya kana ũhoti. No ũratwĩra rĩrĩ Ngai Ithe witũ atĩ kũu gwaku igũrũ, kũu wabici ciaku cia igũrũ, kũu makũmbĩ maku ma igũrũ Ngai, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Nĩkĩo nĩ tũkũririkana ciana icio na aciari acio ihinda-inĩ rĩrĩ. Ona ihinda rĩrĩ ci mĩciĩ-inĩ Ngai Ithe witũ, tũgacihoera ũmenyereri na ũgitĩri waku. Nĩ ũndũ nĩ tũĩ Saitani arĩ o wĩra-inĩ Ngai Ithe witũ, na nĩ ateng'eranĩtie na ciana citũ Ngai Ithe witũ. No nĩ tũrakaba ciana icio na thakame yaku ĩyo ya mũrũgu ĩyo yaitĩkire hau mũtharaba-inĩ. Nĩ ũndũ ona ũmũthĩ ũyũ no njigũ Ngai Ithe witũ, tũkahitha ciana citũ hau rungu wa mũtharaba nĩgetha ũikaranagie nacio no ciĩkage wega. Makĩria Ngai Ithe witũ cihe ũtaũku wa mũgambo waku, nĩ ũndũ nĩ twĩ no ũthiaga ũgĩciaragĩria. Ona ihinda rĩrĩ nĩ twakũhoya ona acio form 4 mararĩkirie igeranio Mwathani, ona no tũkũmanengera na moko-inĩ maku metereire ona ripoti ciao cirĩrĩirie umĩra Ngai Ithe witũ. Kwoguo nĩ tũraneana ciana icio ciothe Ngai moko-inĩ maku, o hamwe na aciari Ngai ihinda rĩrĩ me mĩciĩ-inĩ, nĩ ũndũ nĩ twĩ mahinda maya nĩ marĩkũ, nĩ mahinda mena ũgwati. No rĩrĩ Ngai wĩna hinya, tũirigĩre no tũrigicĩrie na rũithigo rwaku rũu rwa Roho waku mũtheru Mwathani, ũcoke ũtwakĩria mwaki waku wa Roho nĩgetha Ngai tũikare hau kĩgunyĩ-inĩ gĩaku. Ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai Ithe witũ nĩ twaririkana arwaru me mathibitarĩ ona angĩ me mĩciĩ-inĩ Mwathani, mena ruo rũnene mũno rwa mĩĩrĩ, ona amwe matiremenya kũrĩa marĩ nĩ ũrĩa mahinyĩrĩrĩkĩte kana nĩ ũrĩa mahatĩrĩrĩkĩire. No rĩrĩ Ngai nĩ twarũgama ithenya rĩa andũ acio Ngai Ithe witũ, tũkĩmahoera ũhonio waku Ngai Ithe witũ, nĩ ũndũ kiugo gĩaku kĩna hinya na ũhoti atĩ ũngĩra mũndũ okĩra nĩ egũkĩra, ũngĩra mũndũ oe kĩbarĩ gĩake nĩ egwĩtwara Mwathani. Nĩwe warĩ kuona hĩndĩ ĩyo ya tene rĩrĩa wera ndungata ciaku cioe ibarĩ Mwathani, ona hĩndĩ ĩyo kinya wariũkagia kuo Mwathani, ona rĩu wĩna hinya wa kũriũkia arĩa ngoro ciao ikuĩte, arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte kũu thibitarĩ na mĩciĩ-inĩ na makaga mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai witũ tuĩka mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro kĩao na ũhonio wao. Ona ithuĩ Ngai Ithe witũ no kuona no tũrwarĩte, ngoro citũ nĩ ndwaru Mwathani, wacũthĩrĩria kuma itherero na rũgũrũ Ngai Ithe witũ, ngoro cia andũ aku othe nĩ ndwaru, ngoro cia bũrũri nĩ ndwaru, ona thĩ yothe ngoro nĩ ndwaru Mwathani, nĩ ũndũ no tũraigua mabũrũri kwĩ mangĩ mena mbara, no tũragũtũma kũu Ngai Ithe witũ ũthiĩ kuo na ũrũgamane na andũ acio Ngai Ithe witũ. Wĩna hinya igũrũ rĩa mahinya Ngai Ithe witũ, andũ acio nĩwe wamombire, na thĩ ĩno yothe nĩwe wombire, na bũrũri nĩwe waũheanire. Ngai witũ thiĩ kuo wĩyarĩrĩrie na wĩonanie kũndũ guothe na kũrĩa gũtarĩ thayũ, na rĩngĩ gũtirĩ na mbara no gũtirĩ na thayũ. Ngai witũ nĩ twakũhoya thayũ waku, tondũ noguo ngĩiganwo nĩ andũ aku. Ihinda rĩrĩ Ngai Ithe witũ nĩ twaririkana mũthamaki witũ hamwe na mũnini wake, ona ihinda rĩrĩ na mbugĩrĩrio nene Ngai. Baba witũ nĩ tũrakũhoya ũmũhe ũũgĩ na ũtaũku ũrĩa umanaga na kũrwe, nĩ ũndũ mahinda marĩa twamũthurire we nĩwe wamũthurĩte mbere ya tũmũthure. Ona ihinda rĩrĩ Ngai nĩ twĩ no wĩikarĩire gĩtĩ kĩu gĩaku gĩa tha. Jehova Ngai wa matu-inĩ rũgamana nake na ũmũhe ũũgĩ o ta ũrĩa waheire Sulemani, nĩgetha ũmũhe ũtaũku ũrĩa umanaga na igũrũ na kũrĩ we Mwathani.
ona munini wake no tukumuhoera Ngai, ona ari othe metha-ini wa thirikari na ihinda riri Mwathani no turamahoera bururi witu turauhoera thayu githamake tondu Ngai ithe witu ni undu niwe utwirite tutikanaroire muthamaki kana tumuorote, no ni ukorete ni twikite uguo ni kuhera tukuhera mehia macio Ngai, na twahera na waturekera Ngai ni ugucoka gutwika wa gutwika wega tondu wi Ngai mwega na wi Ngai muigwatha. Nikio ni twahoya iguru riake Ngai ithe witu, ni twahoya Ngai ithe witu ni ari othe maragenda magereire maini riera-ini ona thi nyumu tikena gutwarana nao no mahetha cia rugendo ono makinyie kuria marathi ithe witu. Twahoera kanitha waku mutheru Ngai ithe witu kuria rucini rwa umuthe ni kuri mathiete nyumba-ini yaku na makoima kuo marikitie gukuhoya, ona riu ni kuri angi marathie Mwathani na ni kuri angi me nyumba-ini yaku to ithio twi thiini wa giikaro giki Ngai ithe witu makihoya na makigoca ritwa riu riaku na makirithathaia Ngai witu. Iturukia roho waku mutheru kuri andu acio kuothe Mwathani, na nigetha waigua migambo ya andu aku na kiriro kia andu aku Ngai ucoke gugiwa tha ciaku ucoke gutwika wa gutuhonokia. Ni kurona me njira-ini Ngai ithe witu itikira gutwarana nao makienda guthii igongona-ini ciaku ono makinyie na wamakinyia Ngai ithe witu itikira makathathaia ritwa riu riaku. Twacoka kuhoya Ngai ithe witu ni presbytery itu ya Kambui hinda riri na wira muritu Ngai ithe witu tukameneana moko-ini maku, tukahoya ni undu wa parish itu ona tukahoya ni undu wa micii itu Mwathani ni umioi no kamemenya Ngai ithe witu, ona tukahoya iguru ria ndungata ciaku ciothe iria citiriirio maguta ona ikamuranio na mawira maria mangi maguku thi nigetha magutungatagire, tukamaneana moko-ini maku ihinda riu maratungata Ngai. Umaheage ugi uria umanaga na kuriwe Mwathani ni undu matingihota gutangata matari thiini waku na uri thiini wao. Nikio twamahoera ugi Ngai ithe witu na makiria tukiririkana kanitha witu wa Kambui Mwathani uyu watwamurire no kiona ni twagirirwo mundu ukite kuo kana witanitio naguo ni twagirirwo gukorwo turi akuo. Ndwaturehire kuo kwina mahitia Ngai, no waturehire nigetha tugutungatage. Thengio ni members othe a Kambui Ngai witu handu maruma, ciana citu ona ciana citu ona aria tutari nao thiini wa giikaro giki. Thengio ni undu wa ndungata ciaku Mwathani, ona tukiririkanaga mutungatiri witu Christine Nyambura wa Kariuki, tukaririkana elders aitu Mwathani, tukaririkana deacon Ngai ithe witu, ona tukaririkana ikundi ciothe cia kanitha uyu witu kuma kiria kinene biu kinya kiria kinini muno gia church school Mwathani. Ikundi ici ciothe na tukaririkana aria maratungata ikundi icio Mwathani, nigetha hindi iyo me wira-ini ucio Ngai ithe witu mahea ungi na urumwe Ngai, nigetha magutungatage me thiini waku na thiini wao, na nigetha wona aria maragutungata Ngai ugacoka gutwika wa kumarathima ni undu ni twina tugetikia ati wira waku nduri hathara. Kimaheage ugi Ngai ithe witu naguo uria umanaga na kuriwe, na nigetha riria maratungata mburi icio ciaku Ngai magacitungata na njira ya ma na kihoto. Nitwe mburi icio ciaku iraithagio Ngai no kuri mocu thiini wacio ona no kuri cionje thiini wacio, cionje wa kiroho Ngai no riri Mwathani tondu ni wira umahete Ngai ithe witu itikagira guka gatagati ka andu aku, na nigetha tukurutira wira Ngai riu kwa muthenya tondu utuko ni uriuka, na riria uriuka gutire mundu urihota gukutungatira ni undu ni tuona thiini wa kanitha witu twina andu akuru meku micii-ini manoka thiini wa giikaro giki no muthio matingihota guka gugikinya Ngai ithe witu. Twamaririkana meku micii-ini yao Ngai ithe witu ni aingi tutingihota kumagweta na maritwa mao, no tondu ni umwe no kamamenya Ngai ithe witu tondu manakorwo me ndungata ciaku na managuthiira Ngai ugiturathima ndukanae kuriganirwo nio Mwathani. Nikio ni tugukuhoya rucini ruru twacoka kuririkana muthenya Ngai tukiuneana moko-ini maku thiini wa giikaro giki tondu tukire tuhutie ni tunyotie ni kiugo giaku, gutire kindu kingi gitumire tuke thiini wa giikaro giki tiga tuigua mugambo waku. Ni tukuneana uria Ngai ithe witu kurugama na kiugo giaku Ngai ithe witu uria ukurehe ndumiriri yaku kuri ciana ciaku Mwathani. Ikorwo ni gutukania tukanike na ikorwo ni gutarika tutarike Mwathani. Witikire tu na undu wa hinya waku na roho waku kumuhuthira tu na kindu giaku kia mwene, ona mundu wothe ukurugama thiini wa giikaro giki arute wira waku Ngai. Ni twamaneana moko-ini maku na twamaretherithia na twahoya na macio tukimenyaga Ngai ithe witu kwina maingi muno tungikwira, na tondu ni umwe na ni wiritwo hamwe na macio ndakwira witikire guturathimaniria hamwe namo, na ni iguru riaku na ria murugu ucio Jesu ariwe Mwathani ona muhonokia itu ndahoya na ndacokia ngatho. Muhoi ni Catherine na ndi muira wa Jesu ni ahonokanagia.
hĩndĩ ya kũhoera ciana. Ciana. Twana nĩ ta tũgondu tũrĩithanio nĩ ũrĩa ũrĩithagia andũ haru. Jesu tũteithagie tũtikana gũthenie tũngĩenda kũra ũtũcokie harĩ we. Mũrĩega twana? Ndĩ mwega na niĩ mũno thĩinĩ wa Mwathani, tondũ nĩekĩte ngoro yakwa wega na akamĩhe thayũ na ngamenya nĩ ahonokagia twana tũnini na agatũtũria. Inyuĩ nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũĩ nĩ ahonokagia twana tũnini? Nĩ igana ahonoku haha? Mũndũ mũhonoku nĩ oe guoko na igũrũ. Ai guoko na igũrũ mũndũ atagwĩtigĩra. Mũndũ mũhonoku, mũhonokete inyuothe? Mwĩhũrĩre irũhĩ. Mwĩhũrĩre rũhĩ. Nĩ mũĩ kũhonoka nĩ kĩ? Kũhonoka nĩ kĩ? Nũũ ũgũtwĩra kũhonoka nĩ kĩ? Kũhonoka nĩ kĩ? Kana nĩ gwĩka atĩa? Mũndũ ũmwe nĩ atwĩre, ithe mũtioya moko inyuothe ũguo? Mwenjera mũrĩ ahonoku? Mũndũ ũmwe Ciro nĩ njĩra, kũhonoka nĩ gwĩka atĩa? Kũhonoka nĩ kĩ? Mam. Ate mam? Ũhonokete ũhonokio wa mamu Ciro? Nĩ ũngĩ? Ciro ahonokete tondũ mamu wao nĩ mũhonoku? Nĩ kaigua? Nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ ũndũ wa Ngai. Ageka atĩa Ngai? Nĩkĩ Ngai ekĩte? Ndaigua. Inyuĩ mũtiũĩ kũhonoka nĩ kĩ? Nĩ mũĩ kũhonoka nĩ kĩ? Nĩ gũtiga mehia. Atĩ kũhonoka nĩ kĩ? Mehia nĩ marĩkũ? Nĩ ũkũnjĩra rĩhia rĩmwe? Mũndũ ũmwe njĩre rĩhia rĩmwe tu rĩkagwo nĩ twana. Kũiya. Kũiya? Kũiya tũramu twene. Na inyuĩ mwĩtũmĩici tũũru kũu cukuru-ĩ. Mũgianaga kũu cukuru-ĩ. Kuna kana karĩa kangĩ karora na gũkũ, ũkaiya karamu gake. Lioni, ũkahitha. We nĩ ĩkagwo ũguo Lioni? Lioni nĩ ĩkagwo ũguo. Lioni ndũgacoke gwĩka ũguo, nĩ waigua? Lioni nĩ ĩkagwo. Nona Lioni nĩ ariama. Lioni nĩ mũhonoku. Nona Lioni nĩ mũhonoku. Tigai kũmũthekerera no gũkorwo we wĩiyaga na ndũngĩtĩkĩra kuga nĩ wĩiyaga. Ona ũkaiya raba yene. Ĩtiguo? Ũgacoka kũu mũciĩ, ũkaiya cukari na chocolate ũgatukania, ũgekĩra mũhuko, ũgathiĩ na kũu ũkĩrĩaga. Nĩguo? Mamu agĩũka gũtirĩ cukari kĩbaba-inĩ. Na nĩ ũramenya nĩwe ũrĩire nyamũhu. Ndũramenya nĩwe ũrĩire. Nĩ tũranyitana. Macio nĩmo mehia marĩa mekagwo nũ? Nĩ twana. Koguo twana twagĩrĩirwo nĩ gũikara twĩ twathĩki, tũgathĩkĩra aciari kũu, na rĩu mwĩ mĩciĩ-inĩ, werwo thambie nyũmba, tiga gũtinda ũtembanĩtie iromo, thiĩ ũthambie nyũmba. Ithe tiguo? Nĩ aigana marathambia indo thaa ici? Mũndũ ũrathambĩria mamu wao indo. Oe guoko na igũrũ nyone. Very good. Mwĩhũrĩre irũhĩ. Ona we ũtarathambia, ũkoya kĩhato, ũkana nja ĩna gĩko, ũkahata nja. Nĩ mwanyita? Nĩ aigana mahataga nja? Rĩu tinda rĩa gũikara kũu mũciĩ mwĩna gĩko, mũgatũrũhaga kũu nja na mũtirahata nja, mũtirathambia nyũmba. Mamu akiuma na kũu arokora na nĩ hĩndĩ aima mũgũnda anogete, akora nyũmba ĩhana ũndũ ũngĩ. Nĩguo? Ĩtiguo? Nyũmba nĩ ya kũigwo ĩtherete nĩ inyuĩ, na nĩ inyuĩ mũramĩiga nyokabi. Ĩthe tiguo? Ĩni, inyuĩ nĩ inyuĩ mũraiga nyũmba ĩtheru, tondũ rĩu mwĩ mĩciĩ-inĩ. Nĩguo? Tũtingĩtĩkĩra gũthambagia nyũmba mwĩ kũu. Nĩ inyuĩ mũgũthambia, nĩma?
nĩ igana megwĩka ũguo guoko igũrũ. Ĩni wĩra ũcio nĩ wanyu rĩu tondũ nĩ mũhingĩte kĩ? Tondũ nĩ mũhingĩte cukuru. Nĩ ihinda rĩa gũkenia Ngai na gũkenia aciari. Ĩtiguo nĩgetha tũkũre wega twendetwo nĩ Ngai na twendetwo nĩ andũ. Ĩtiguo ĩni rũgamai na igũrũ aciari nĩgetha tũhoere ciana ici. Ngai tũhoe. Nĩ twakũgatha na twagũtĩĩa Ngai ithe witũ we mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ. Kuona ti itherũ nĩ ũtwendete na wendo wa magegania nĩ gĩtũmi Ngai witũ nĩ ũtũhete iheo nyingĩ mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũtũraga na ũgatũhe imwe cia mwanya mũno Mwathani mwega itonagwo nĩ andũ. Ici arĩ kĩheo gĩa ciana Ngai. Tũragĩgũcokeria ngatho Mwathani mwega nĩ gũtũhe ciana icio tũhete makĩria ithuĩ andũ a kanitha wa Kambũi, na tũkamenya ti itherũ tũrĩ na kanitha wa rũciũ mũthamaki ũrĩ tha tondũ tũngĩetana ciana ciũke haha tũciage Ngai ithe witũ ngoro citũ nĩ ingĩathĩna. Tũragĩkwĩra nĩ thank you Mwathani nĩ ciana icio tũhete, na tũgakwĩra nĩ thank you nĩ tondũ wa harĩa ũmakinyĩtie o harĩa mũndũ akinyĩtie age yake ngumo na ũgoci irogũcokerera. Ĩtĩkĩra gũthiĩ ũkĩmakũragia Mwathani makĩendagwo nĩwe na makĩendagwo nĩ andũ, na makĩria tũkamahitha thakame-inĩ yaku kũrĩa Saitani atangĩmakinyĩra Mwathani. Makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mahingĩte cukuru twamairigĩra na rũirigo rwaku rwa thakame yaku Ngai witũ, magĩthaka magĩka maũndũ mao marĩa megũkorwo magĩka kũu mĩciĩ-inĩ Ngai, mameke mamenyereirwo na magitĩirwo nĩwe. Twĩna ngatho nyingĩ mũno Ngai witũ kuona nĩ ũmahotanĩire ona mahinda-inĩ macio mararĩ thukuru, ona arĩa marekire class 8 arĩa marekire form 4. Ngai witũ tũtingĩhota gũgũcokeria ngatho, no nĩ twakũhoya tũmage tũkwende mũno na tũkũiguage. Tũkamenya ona rĩu Mwathani ithuĩ tũrĩ aciari tũrĩ mũbango-inĩ waku, kuona nĩwe watũheire ciana ici Mwathani, na ithuĩ tũhete arĩ ngeranwa Ngai ithe witũ, na nĩgetha tũgũkenagie tũrĩ wĩ igũrũ Mwathani na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ tũgĩkũrutĩra wĩra ũyũ ũtũnengereirie, tondũ tiga nĩcio Mwathani Ngai witũ na kĩo kĩrĩa twĩkagĩrĩra tũtingĩkorwo nakĩo. Twamenya kwĩna aingĩ Mwathani marabatara ciana na matirĩ, ũngĩrwo maiguĩra tha Mwathani ũmahe tondũ wĩ Ngai mũheani na wĩ mũtugani Mwathani. Tũkaririkana nĩ kũrĩ maroka thĩ ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twagũthaitha ũhiũhe nĩgetha ũtonye hau hatĩka-inĩ ĩyo nĩgetha ũmateithũrane ũnengere mũndũ muoyo wake Ngai, nake mũciari ũcio akene na agoce rĩtwa rĩaku, ũroringwo nĩ tha ũrĩ igũrũ. Angĩ me kũu street-inĩ Mwathani makĩũrũra ta mbũri ciũrĩte ciagĩte mũrĩithi, ũrotuĩka wa kũmaruta kũu Ngai witũ matonyie kiugo-inĩ kĩa mũrĩithi mwega. Jehova we ũtũmanaga na ũgatũma andũ aku Ngai witũ nĩgetha makũrutĩre wĩra, ũrotũma Mwathani moneke nĩgetha marute ciana icio kũu. Naguo wega waku Ngai ithe witũ twaranage hamwe na ithuĩ, na ithuĩ tũkoigaga ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Ngai. Twakĩrekereria moko-inĩ maku Mwathani tondũ nĩ ũtwĩrĩte ũthamaki-inĩ witũ hamwe na ciana citũ. Nĩ tũgakena mũno Mwathani rĩrĩa ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo hamwe na ciana citũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo ũcio Jesu Kristo tũrahoya na tũgetĩkia. Amen. Mwĩna rwĩmbo. Rekei tũmbure ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mũtikĩrore na kũrĩa mũine rwĩmbo. Raina kũrĩa mũine rwĩmbo no kũinithia. Watoto wanasema Yesu amekufa na sisi tunasema Yesu yu hai. Watoto wanasema Yesu amekufa na sisi tunasema
Yesu yu hai. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu. Yesu yu hai. Wazazi wanasema Yesu amekufa, na sisi tunasema Yesu yu hai. Wazazi wanasema Yesu amekufa, na sisi tunasema Yesu yu hai. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu. Yesu yu hai. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Amen. Kwa jina lake, amen. Na huyu Yesu, amen. Asifiwe, nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Amen. Kwa jina lake, amen. Na huyu Yesu, asifiwe, nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Baba, mina kupenda, asante sana Baba. Kwani mimi sijaona haya kusema wangu. Baba, tunakupenda, asante sana Baba. Kwani sisi sijaona haya kusema
wako katika maisha yetu Baba, tusaidie Baba, katika kazi zetu Baba, tusaidie Baba. Baba, mina kupenda, asante sana Baba, Mwokozi wetu, kwani sisi hatujaona haya kusema. Baba, tunakupenda, asante sana Baba, kwani sisi hatujaona haya kusema wewe wetu. Hata na shughuli zetu Baba, tusaidie Baba, hata masomo yetu Baba, tusaidie Baba. Baba, tunakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wetu, kwani sisi hatujaona haya kusema wewe wetu, na sisi wako. Hey youth, God is good and all the time, and that is his nature. Thank you ni undu wa kuinira Mwathani wega, ni tondu ni muraiguika ni mumuwi wega, nikio muraina na mukaiga amuteithie raifu-ini yanyu. Nitiguo Mwathani arogocwo ni undu wa kumenya uguo, ni tondu utari na Ngai gutiri handu gutiri undu ungihota gwika. Ona githomo kiu murathoma, utari na Ngai gutiri handu ungithie na githomo kiu. No wina Ngai uguthie hanene muno. Wina Ngai arithiaga gikwambararagia, wina Ngai ndagagutiganiria, ni arithiaga gigwikaga maundu mega na magoro, kinyo nawe ugakena ngoro-ini yaku. Kwa ndu ucio muture mwendete Ngai na mumuinagira na mukage nyumba-ini yake, nigetha akamurathima hamwe inyuothe. Ni ndona ino niyo youth pio ni tondu ni mwaina wega. Mwathani arogocwo. Rekei tuhoe. Mwathani Ngai ithe witu mwene hinya wothe, twi mbere-ini yaku rucini rwega, tugicokia ngatho Mwathani ni undu wa youth ino utuhete thiini wa kanitha uyu witu wa Kambui. Tugakena Mwathani na tugacokia ngatho ona ni undu wa guthii ukimaheaga wendo munene wa gukwenda na gugutungatira thiini wa kanitha uyu. Kimaongerere hinya mweru wa witikio, nigetha Ngai ithe witu uria wothe marikaga mekage magwitigirite. Twaranaga nao ona uthiage ukimagitagira ukimamenyagirira, ukamaheaga muturire mweru Mwathani uria meguthie magicemanagia naguo. Amwe Mwathani me thiini wa secondary, me thiini wa cukuru, mateithie githomo-ini kiao Mwathani, ona maheage ugi, ona mateithagia maundu-ini macio mothe. Ona waciari aria Mwathani mena uritu munene muno wa mbeca, umaheage nigetha Mwathani makinyie ayuthia yaitu o haria mundu eririirie, kimahotithio horo-ini ucio. Kuri angi me college, kuri angi me university, othe Ngai ithe witu ri mateithie ni twakuhoya rucini rwega, atuthiage ukimekaga wega. Ni kuri maracaria mawira Mwathani, ona Mwathani monekere na hinya waku, nigetha Ngai ithe witu mahe o mundu meririria ma ngoro yake. Angi Mwathani ni umahete mawira, angi Mwathani ni maracaria micii, mahe micii miagiriru Mwathani, ona ucoke kumarathima na family. Ni tondu ayuthia ni aitu Ngai ithe witu, twamaigirira moko twaiga ati aya Mwathani gutiri ona umwe ukura, ona gutiri ona umwe shaitani ekugucia amutonyie mutondo-ini wa mehia maria mekuo mahinda-ini maya turamona tugacaya. Aya Ngai ithe witu twakuhoya na tha nyingi twaiga ni aitu na ni utuhete na ni ukumatongoria miturire-ini yao yothe.
Kimeke wega, ona maturie wega-inĩ waku, ona makwendete ũguo makwendete, ona we ũthiĩ ũkĩmendaga. Twahoya na twetiganĩria guoko-inĩ gwaku, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Nĩ wega youth. Nĩngwĩciragia nĩ wega ciana iria irekire standard 8 matiko haha. Arĩa marekire standard 8 moke haha. No inyuana? No aciona marekire standard 8? Hatirĩ ũngĩ? Arĩa othe marekire standard 8? Praise God. Tondũ nĩ mũrarĩkirie standard 8. Ithe tiguo? Na nĩ mũgũthiĩ form 1. Mũthiĩ mũcokerie aciari ngatho. Na first of all, mwĩre Ngai nĩ wega. Ithe tiguo? Aciari, tarekei tubariki wa hawa watoto. Kũrĩa guothe megũthiĩ. Tubabariki. Wabarikiwe. Na inyuĩ mwamũkĩre kĩrathimo. Wabarikiwe. Wabarikiwe. Wabarikiwe sana. Kũrĩa guothe mũgwĩtwo. Ona ũrĩa ũtananyita 400 nĩ no mũgũthiĩ cukuru. Githĩ tiguo? Nĩ ngũririkana last year kwĩ mwana warĩ na 190 na rĩrĩa athire form 1 akĩmenya we akaget A. Koguo mũndũ ndakae kũira marks ciake. We ũtananyita 400 ũmenye university nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũthiĩ. Githĩ tiguo? Mũtiĩtĩkĩre, mũtioe university. Githĩ tiguo? Ĩni mũndũ athiĩ na ambĩrĩrie kwĩmenyeria gũthoma form 1 nĩgetha Ngai acoke kũmũrathima. Tondũ no ciumia cigana 3 mũcoke mwĩtwo mũthiĩ thukuru. Thank you very much. Nĩ wega. Na arĩa matakiuma kuo rĩ, mũmere nĩ twamabariki o nao. Sawa sawa? Ĩni, thank you. Thiĩ mũikare thĩ. Rĩu kahinda gaka nĩtũkuoya kamwo nĩ chairlady. Ũrĩaga arata akwa thĩinĩ wa Mwathani? Nani ndĩ mwega. Rĩtwa nĩ Ann Mwĩhaki wa Mũigai. Nĩngeneire Mwathani Jesu nĩ ũndũ nĩ anjĩkĩte wega, nĩ anjĩtire ngĩtĩka, akĩhonokia, akĩnjĩra ndigacoke kwĩhia. No rĩngĩ mũndũ nĩ ahagĩa na gwĩciria wega ũcio ngatũũrio nĩguo nĩ gũthiĩ ngĩriraga mehia, na ngamwĩra nĩ ngwenda gũikara hakuhĩ nake nĩgetha atuĩke mũndongoria na ahe hinya, na mũico-inĩ akahe kĩheo kĩa muoyo ndatuĩka mũtorania. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni kanitha-inĩ ũyũ wa Mwathani, kanitha-inĩ ũyũ wanyu, kanitha-inĩ ũyũ witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ a Kambũi na tũgũtũũra Kambũi kinya rĩrĩa Mwathani Jesu agacoka. Mũigue mũiganĩire, tũgĩtungatwo nĩ ame haha mbere, gwakinya ihinda rĩa Mwathani kwaria, tũthikĩrĩrie nĩgetha tũgunĩke, tũtikainũke ũrĩa tũkire. Tũkaga gũkũ nĩgetha tũgathiĩ tũkĩongagĩrĩrwo wĩtĩkio, tũkĩmenyaga ũmenyo ũrĩa Mwathani arenda tũikare njĩra-inĩ ciake. Koguo no hakorwo he mũtino, mũndũ angĩkorwo atonyire na mũrango ũrĩa acoke aume o ũguo. Nĩ wega kũgaya nĩgetha ũkuhĩrĩrie Ngai makĩria. Nĩ tũragia ngana kwĩna ageni matũgeneire, kana andũ tũterĩga gũthoma nao, nĩgetha no magakĩigua nĩ etĩkĩrĩku makaigua ũrugarĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Twĩna ageni? Tũtirĩ na ageni? Inyuĩ mũkĩigue mwĩ karibu sana rĩrĩa rĩothe tũgũikara twĩ gũkũ. Nĩ ngũruta apology ithe wa Dauti na deacons erĩ a Kambara B matũmĩtwo nĩ kĩama kĩa EVC kũrĩa Gakoe, nĩkuo marĩ, nĩkuo mathire ũtungata. Koguo matirĩ mũciĩ. Njoke ndute apology ya treasurer witũ, nake ena ũhiki oima naguo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mathire na mũthuri wake, nĩkĩo tũtirĩ nake,
no utungata no uguthie na mbere tondu wira wa Ngai ndurugamaga. Ndonathie nĩ wega nĩ wĩkire wega nĩ gũka kũrũgamĩrĩra gũkũ nake akarũgamĩrĩra na kũu. Thank you very much. Rĩu tũkĩigue tũiganĩire na njuge hĩndĩ ĩrĩa Watoma anjire gũtũtongoria gĩthomo, niĩ maindi yakwa nĩ acokirie kũnene mũno about 20 years ago, tondũ nĩguo twahũthagĩra ibuku rĩu rĩa mbuku ya mahoya, nayo nĩyo yarĩ rita ya gũtongoria gĩthomo kĩa PCA. Na nĩ ũhoro mwega mũno gũthiĩ tũkĩririkanagio maathani, tondũ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo. Koguo niĩ ngoro yakwa nĩ iguire wega mũno na ndaririkana ũrĩa twathomaga ithomo icio cia tene. Na ti wega gũteanĩria maũndũ marĩa mega, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tũgĩka practice, tondũ nĩmo magatũkinyia igũrũ. Marĩa moru nĩmo twĩragwo tũte na tũriganĩrwo, no marĩa mega nĩ wega gũthiĩ tũkĩmaririkanaga. Watoma thengio nĩ ũndũ wa kũririkana ũhoro ũcio na watũcokia meciria maitũ na ngoro citũ cieharĩrĩria wega, twamenya twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na Mwathani nĩ enda gũthiĩ agĩtũririkanagia, nĩgetha kũrĩa mũndũ ahĩtanĩtie maathani-rĩ agĩe na ihinda rĩa gũthondeka rĩrĩa twĩ muoyo-inĩ ũyũ. Thengio nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Rũcinĩ rwega nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ngamũgatha nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ona angĩ nĩ mekwĩyuga. Naitwa Ashley Nuna. Naitwa Hope Njeri. Nĩ ciana ciakwa, ona imwana tuma tũine nao, ngwĩciria nĩ magĩcenjirie meciria, no wega no tũkũina marĩ o hau, nĩ mekũhũra kĩnanda. Rũcinĩ wega nĩ tũrenda kũgatha Ngai. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwa Njia Ndung'u, rũinĩtwo nĩ Njia Ndung'u, mena Rachel Ngugi. Nĩ rwĩmbo rũhutĩtie ngoro yakwa mũno, tondũ rũrauga atĩ ta rorai tũtirĩ harĩa tũrarĩ, ikinya gwa ikinya nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Rĩrĩa ndĩreciririe ndĩragereire Brian eka form 4, ndaririkana rĩrĩa ndamũtwarire, in fact nĩ ndamũririkanirie ngĩmwĩra nĩ ũkũririkana mũthenya wa mbere tũgĩũka admission nĩ twaingatirwo nĩ the deputy principal, nĩ tondũ tũtiarĩ na mbia njiganu, ndiarĩhĩte school fees yothe na nĩ twaingatirwo, no tũtiainũkire tondũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia. Rĩu nĩ ndĩramũririkanirie, ndĩramũria ona angĩkorwo nĩguo twambĩrĩirie-rĩ, nĩ twarĩkĩrĩria na thirĩ aca, koguo no ikinya gwa ikinya. And every season in our lives ikoragwo as important. The bad season is as important as the good season. Koguo nĩ tũkũgoca Ngai. Ndathire handũ ngĩkora haiyũire ihoru, ngĩmera Jesu nĩ aroka nĩ gũkwagĩra, mũrangia ciũria ngĩmera niĩ ndĩ mũira, tigũtarĩrio nĩ kũigua na kwĩyonera, ũrĩa njĩkĩire nĩguo aroka gwĩka kwanyu, harĩrĩriai nyũmba cianyu cia magetha, ũyũ nĩ werũ mũkoretwo wa kahinda, rĩu nĩ tũhetwo hinya mwerũ, tarorai tũtirĩ harĩa tũrarĩ, ikinya gwa ikinya Ngai atũkinyithĩtie, riboti citũ citirarĩ na maũira, nĩ guoko gwaku gũtũũraga igũrũ ritũ, tarorai tũtirĩ harĩa tũrarĩ, ikinya gwa ikinya Ngai atũkinyithĩtie,
riboti citũ citirarĩ na mawĩra, nĩ guoko gwaku gũtũũraga igũrũ ritũ. Wendo waku Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ, ũtũũraga wĩ mũrũmu ndũrĩ wacenjia. Tũgeragĩra mwaki-inĩ tũtirĩ twahĩa, rĩrĩa mwĩhoko woneka kaĩ ũthirĩte. Tũgũgwĩta tondũ wendo nogaga gwĩtwo, na mũico witũ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩaku. Tambũrũkia irathimo ciaku igũrũ ritũ, tũrathimĩre matukũ ma mĩoyo itũ. Baba tondũ rĩrĩa wĩ matu-inĩ, nĩtũroraga ũgatũthara ũgwati-inĩ. Matua maku tũtũre kana tũthire, tũninwo nĩ thĩ kana tũmĩkenagĩre. Ũrĩa ũtariĩ tũtingĩhota gũcenjia, nĩtũtĩire ciĩko ciaku we ũtũĩ. Njĩra iria-inĩ ndĩrĩa nĩigwĩka kũngĩ, na ngumo yaku ĩkinyagĩra njiarwa ciothe. Tarorai tũtire harĩa tũrarĩ, ikinya gwa ikinya Ngai atũkinyithĩtie. Riboti citũ citirarĩ na mawĩra, nĩ guoko gwaku gũtũũraga igũrũ ritũ. Tarorai tũtire harĩa tũrarĩ, ikinya gwa ikinya Ngai atũkinyithĩtie. Riboti citũ citirarĩ na mawĩra, nĩ guoko gwaku gũtũũraga igũrũ ritũ. Ũtuganaga kũrĩa kũnyarairwo mũno, ũgatĩithia kũrĩa kũhũthĩtio mũno. Ithima citũ cienagwo tũkagirĩka, tũmakeharĩria nĩguo tũthekerere. Na tondũ irathimo citũ nĩ wewe nacio, ũkauria mbura ya kĩmera tũkarirũka. Tarorai tũtire harĩa tũrarĩ, ikinya gwa ikinya Ngai atũkinyithĩtie. Riboti citũ citirarĩ na mawĩra, nĩ guoko gwaku gũtũũraga igũrũ ritũ. Tarorai tũtire harĩa tũrarĩ, ikinya gwa ikinya Ngai atũkinyithĩtie. Riboti citũ citirarĩ na mawĩra, nĩ guoko gwaku gũtũũraga igũrũ ritũ. Rathimo. Rĩu nĩ ndathi-inĩ A. Ndathi-inĩ A. Andũ othe a ndathi-inĩ A. Jesu mũtharaba wakwa, rĩu nĩndeigĩrĩra. Hikĩre Mwathani wakwa, ona ndĩmagũtiga. Nĩngũkũrũmĩrĩra we, we wakwĩrĩire. Kafarata madige,
Mwathani agocwo mũrĩega rũcinĩ rwega. Na nĩ ndĩ mwega nĩ honokete. Jesu nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Mahoya magatatũ kana rĩrĩa andũ mahoyaga mahana ta ũũ. Ndathi nĩ A nĩ kwa Mr. David Wanyoike. Ndathi nĩ B Mrs. Frida Dorogo. Kambara A kwa Mr. Daniel Disho. Na tũmũkageria gũthiĩ tene. Kambara B kũrĩa mwararĩirie Mũkũyũ kwa Mr. and Miss Charles Gĩtaũ. Mũkeũ kũrĩa mwararĩirie ya Gĩthu kũrĩa mwararĩirie Kambũi Hill kũrĩa mwararĩirie ona Ngenia kũrĩa mwararĩirie. Youth Sunday nĩ mweri 10 April na kwĩna youth seminar ĩkanjia mweri 15 and 16 na ĩteanĩtwo nĩ Presbytery na moderator wa GA nĩ agoka nĩguo aikanie na ayuthi aitũ. Ayuthi nĩ mũrerwo mũgerie kwĩyohora mũthikĩrĩrie ndeto njega cia Mwathani. Njĩra kaingĩ ma nĩ wega kũmatha ũũgĩ. Kĩũngano gĩgũkũ kuma mweri 3 nginya mweri 8 wetano. Kiumia nĩ Holy Week, kiumia kĩrĩa kĩa makĩndũ, that is mweri 10 wa April. Twĩna kandi tũtũmĩirwo nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Lea Ndegwa nĩ gũthoma. Presbyterian Church of East Africa, Komothai Presbytery, Giratina Parish, in conjunction with the family of Reverend Lea Ndegwa. Pressure to invite PCA Kabui Church to the induction service of Reverend Lea Ndegwa, which will be held at PCA Keguma Parish on 10th April, starting at 9:30 a.m. Twĩna ũhiki wa kĩrathimo, kwanĩrĩra ũhiki wa kĩrathimo wa mũthuri na mũtumia wake. Mũthuri ũgwĩtwo Mr. James Ng'ang'a Ndua na mũtumia wake Mrs. Esther Wairimũ Ng'ang'a. Andũ a Chief James Gĩtaũ Kĩmani, location ya Ngewa, sub-county ya Gĩthũngũri, county ya Kiambu, nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimĩrwo ũhiki wao. Ũhiki ũgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Mĩtahatũ, parish ya Kambũi, mũthenya wa Jumamosi, mweri 23 wena, thaa 4 cia rũcinĩ, that is 10 a.m. Kũngĩkorwo he mũndũ ũĩ kĩgiria, kĩheo kĩngĩgiria marathimĩrwo kĩhikanio kĩao kanitha-inĩ wa Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra mbere ya mweri 23 wena, na onanie kĩhoto gĩa kũgiria. Kwaga kĩgiria ũhiki ndũgathiĩ na mbere. Ngai arathime acio makirie kũrathimĩrwo kĩhikanio kĩao kanitha-inĩ wake. Nĩ Reverend Christine Kariuki, Parish Minister. Ĩno nĩyo hingo ya mbere. Nĩ tũrĩ na crash program ĩrĩa yũkagwo ĩrĩa kũhingĩtwo. Crash program for confirmation. Receive Calvary greetings. This is to inform you that there will be a crash program at Kambui starting from Tuesday, 12th April to Friday, 22nd April, 2022. Please note the following. 1. Lessons will start at 9 and end at 1. It is strictly from age 13 years, those in secondary and university and are not yet confirmed will be considered. Number 3, students should carry pen, notebooks, and a Bible.
God bless you. Yours in the Lord's service, Peter Kimani Gatifa, session crack. Tuna invitation ege kimenyithia kiafata kure ikari agithuguri constituency. Nimo ramenyithio nimo bunge wanyu Honorable Kago wa Redia mukanyitanira nake kuhingura ICT Center Hall Githunguri mweri wa muthenya wa gatano mweri 8 wena 2022 thaa 3 cia rucini, that is 9 a.m. hakuhi na ofisi ya DCC Githunguri. Ni wanyu Honorable Kago wa Redia MP Githunguri constituency. EBC moretie athuri moretio moke niguo mateithanie na EBC ndodo wa mission ira tugire ya guthie ngenia na nio Wanyoike Bugwa, Gathiri Modua, Samuel Dishomagi, David Gatei, Erija na Eriod Gashago. Mukurio twarikia githomo muke kure vestry. Women's Guild maoya makana magatongorio ni Kabara A. Tunagathaige Turashokerio gatho from Mr. and Mrs. John Gitahi. Ni gatho turamushokeria nundu wa uria muranyitanire na ithui hingo ya mathiko mama itu witu wa Kiambu. Ni mwatunyitireire na mahoya na ihinda ryanyu ihinda riri iritu turari nario ona muratuhe indo cianyu ona gututwara muthenya wa mathiko. Ngai amurathime na muturie wendo ucio. Brigade officers ni marorio matigwo thutha wa githomo. Tuna muthenya wa Thanksgiving na niguo 17th April district nituritio na gitio na ira turai na session na turorio gakundi katika na corona less than 30,000 gakundi. Koguo andu aitu turarirwo twathikagire mugambo wa Ngai tunenda tumucokerie ngatho ni maundu maingi atwikiire o mundu o ihinda riake atare irathimo iria Ngai amurathimite nacio. Tuna maundu maingi tungihota gucokia ngatho ona ihinda ta riri. Ngai amurathime na mwike wega mukihariria. Ni turari student session na tutire turarikia the first quarter. Amenye rukuma October mieri 6 ni mithiru na tutire turarikia the first quarter itu no me twina second and third kamuira 30th September ikinye kaitwikire kio tuheane na indo citu niguo nake Ngai etikire gutwaramiria miaka na guturathima. Tuna balance ya 570,000 the first quarter. Koguo tungirutaniria ithuothe o gakundi kerutanirie by hindi yo mweri 17 tukorwo tukihingia mbeca icio tondu ndagana tukundi twitu o gakundi gakorwo kahingitie 63,500 ni tukorwo turikitie the first third. Agenia mathoma kwa Elizabeth W. Waweru kana wa Mugwana. Nikumuthomera the district performances
iria turacaragia 100,000 o gakundi keigue haria kari. Kabara A marutite 62,320. Please deacons, andikai niguo tuhote gutwarana. Kabara A marutite 62,320. Magatigia 37,680. Ria Githu marutite 78,360. Magatigia 21,640. Kabwe Hill marutite 82,580. Magatigia 17,420. Mukuyu marutite 78,740. Magatigia 21,260. Genia marutite 129,540. Question action makirite na 29,540. Mukeu marutite 3,400. Kuo makiritie na 3,400. Ndathini A marutite 86,510. Magatigia 13,490. Kabara B marutite 52,215. Magatigia 47,785. Ndathini B marutite 188,300. Kuo marekiritie na 88,300. Gakundi nĩ gakĩigua harĩa tũrĩ. Coke mũririkane mũthenya ũcio wa Thanksgiving. Rekei twathĩke tondũ nĩ tũrendwo mbeca parish mũthenya ũcio not less than 30,000 kuma gakundi. Ngai amũrathime. Kahinda gaka nĩ ngwĩta Cheredi kana chairman wa youth arĩkia njoke he Mrs. Maingĩ ndagĩka 5 tu nĩ ũndũ wa JPLC. Na andũ othe a Christian education ũmũthĩ thaa 9 nĩ tũgũthiĩ kwa Mr. Wachira Kaiduri tuoneke kuo na mũririkane ũrĩa twarĩkanĩire. Cheredi wa youth kana chairman. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndetwo chairperson wa youth no njĩtagwo Wanene wa Mbũgua, ũguo nĩguo njĩtagwo ngetĩka. Ndarũgama haha nĩ ũndũ wa youth na ngwĩciria nĩ mwamona haha, koguo o mũndũ nĩ ona mwana wake na o ga challenge kanini tu aikoma he mũyuthi ũtigĩte mũciĩ na nĩ wamenya wakwa ndaima hau na ndamũtiga mũciĩ. Tafadhali geria ũmũringĩrĩrie ũhoro ũyũ mwega nĩ amu gũtuĩkaga wonie mwana njĩra ĩrĩa njega na njagĩrĩru na ndakoimayo. Mũthenya wa yuthi ũgakorwo wĩ Sunday yũkĩte ya mweri 10 na twĩna budget mũngĩtũhe 200 no tũigue wega ngoro nĩgetha tũhote kũrĩha ceci itũ, and also we'll be able to carry some activities concerning youth. So koguo rĩakwa riuma ihoya inene mwĩta aciari itũ, mbeca nĩ tũkoragwo nacio, reke njuge ũguo, niĩ ndiugaga atĩ mbeca tũtikoragwo nacio, nĩ tũrĩ, no o icio tu ũkahotithio nĩ Mwathani uge ici nĩcio bangĩire yuthi nĩgetha wĩra ũyũ wa Ngai ũhote gũthiĩ na mbere, nĩ tũgakena na Ngai wa muoyo akũrathime ũkĩharagĩrĩria gũka kũnyitanĩra na yuthi. Nĩ tũratuanĩire twĩta yuthi
tukiuga at least tuone o mũyuthi angĩrũgama na ciringi 1,000 tu. Yo nĩyo ndĩramahoera we wĩ mũciari ũgerie ũrĩa tu mwana ũcio ũkamũnyitĩra ciringi 1,000 tu. Mũthenya wa Sunday, I think we'll be able to meet our target. God bless you. Mwathani agocwo kanitha ngeithio guo etwa Mrs. Maingi na niwe Chelide no nĩtũracirire twĩ kĩama kĩa JPRC ũũ nĩ mwaka wa kĩhoto tene mwaka wa kĩ tera ũcio ũngĩ kĩhoto tondũ mistake ĩrĩa tũkũmake this year August 22 tũkũrĩra tũrĩa andũ mathurire thĩinĩ wa Judges chapter 9 magĩthura Abimeleku makĩambia kũrĩra thutha wa mĩaka igana nĩguo thomage Judges 9 atirĩrĩ bũrũri kenda ũkanyitithania na ũhoro wa ithurano nĩgetha wone mistake ĩrĩa andũ mamĩkaga njĩtagwo Esther mwaka mau na ndĩ mũhonoku nĩnyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. I am not a politician no nĩnyendete bũrũri wa Kenya na jivunia kuwa Mkenya. Sunday ndathomire anima na ngĩheo Ngai na ndaigua cinogetie nĩ mwaciamũkĩra na ngĩona wĩra mwega warutirwo nĩ athuri aya ngĩkena. Ndatũraga nyendete gũthiĩ anima rĩrĩa gwathiagwo no ndarĩ mũrwaru na andũ nĩ moĩ ũguo. Rĩrĩa ndeyonire programu-inĩ ndoigire kana andũ mathiaga makurumĩte aulandi there na ngĩona wĩra mũthaka ũrutĩtwo nĩ andũ acio maratũraga anima na ndĩra twambe tũthome hanini tera ũcio ũngĩ gũthoma. My people perish because of lack of knowledge. Andũ akwa moraga nĩ kwaga kĩ ũmenyo na ndaheo ndagĩka 5 and naturally I am very fast. Koguo ũthikĩrĩrie njaragia na ihenya mũno tondũ mwarimũ nĩ ohirwo nĩ ithaa na akĩohwo nĩ ngengere. Koguo ngengere nĩ yatũnyaririre na nĩ twathĩkaga. Secretary akĩanĩrĩra oiga ũhoro wa JPRC na ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩhoto. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩ? Kanitha witũ wa PCA andũ arĩa megũkũ kanitha-inĩ mũndũ athurwo gĩkundi agathoma wega gĩkundi kĩrĩa heo nĩgetha akamenya kũrĩa kĩoimire. Ũngĩthoma our practice and procedure Act number 26 page number 366 369 ũrĩa kĩama kĩa JPRC kĩabomirwo nĩgetha andũ mathomithio makamenya ũhoro wa politics in God's kingdom. Kuona thĩinĩ wa thamaki wa Ngai nĩ kũrĩ ũteti. Sema amen. Na kĩama kĩu kĩabomirwo nĩgetha kĩheane ithenya andũ maririkanage Ngai nĩ atwendete na nĩ kĩhoto gĩaku gũteithũrana. According to Matthew chapter 5 gũkena nĩ ateithũrani gĩtũmi nĩ tondũ nĩ magetagwo aira a Ngai. Na angĩkorwo nĩ kwaneanirwo 10 commandments ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩathana twĩ kanitha twĩ harĩa front line. Ithuĩ tũtirũaga na mwĩrĩ tũrũaga twĩ thĩinĩ wa kĩ wa roho. Na kanitha nĩ watchdog. Tathikĩrĩria tara mũndũ ũcio ũngĩ watchdog. Nĩ ndĩrakenirio nĩ kũigua Reverend Mũrĩgĩ akĩaria. Ndĩramenya nĩ ũrũgamĩrĩire gũkũ. Nĩ aigana maraiguire Reverend Mũrĩgĩ akĩaria ũhoro wa NCCK na ũhoro wa ithurano. Mũndũ aiguire Reverend Mũrĩgĩ arĩ kanjaĩ one time. Kanitha this time nĩ hingũrĩte maitho tondũ twĩ watchdogs. Tara ũcio ũngĩ watchdog against injustice. Ũndũ wothe ũtarekwo na kĩhoto, especially violence of human rights. Mũndũ ũcio wahoya nĩ ahoya ateithĩtio mũno nĩ roho wa Ngai. Andũ arĩa marahũrwo nĩ racia tũrĩte thĩna kinya
na kanitha no watchdog. Koguo kanitha ndikehere. Kanitha ndagake atia? No ndukorwo anake. Ndukorwo anake. Na mwiri turwana twi thiini wa roho na ihoya. Tero cio ngi na jivunia kuwa Mkenya. Ndomwire ndirona giathi kathina wakwa ndi mwarimu na ngicũthĩrĩria guo ndirakuona wega. Na jivunia kuwa mke. So you are Kenya citizen. You are Kenya. Watuĩkire Kenya citizen atia? Andũ maigua kĩama kĩa JPRC mageciria ũteti. Ndoiga ndirĩ mũteti. Thikũ ici andũ nĩ mataũkĩirwo nĩ kĩama gĩkĩ kĩa JPRC. You are a Kenyan citizen by birth. Tondũ ciarĩtwo kũ? Nĩ ũkwehera. Wamũiga atĩrĩrĩ. Akĩnyita andũ ũgeni. Tũtikũhera kambo. We ndũkũhera ke? Ona wakua kaburi yaku ĩrĩ okũ? Na mahĩtia marĩa mamwe tũmĩkaga nĩ gwĩciria nĩ ũrehera. Ngai arathimaga andũ kana akaruma up to 5 generation ya mbere ĩkahĩtia ĩtagwo sinning generation. Ĩtagwo kĩ? Sinning generation. Ya kerĩ ĩgoka makariganĩrwo andũ acio marĩ hau mbere nĩ mehirie makarega kwĩrira. Generation ya kerĩ tũmĩtaga repenting generation. Generation ya gwĩka atĩa? Ya kwĩrira. Marega kwĩrira gũgoka generation ya gatatũ. Generation ya gatatũ tondũ mehia marĩa mekirwo nĩ our forefathers matiaherirwo. Andũ makambĩrĩria kũrĩa ruo tũkamĩta suffering generation. Tũkamĩta andũ mahia mathiĩ na mbere matarĩ marerirwo gũgoka generation yake ya kana perishing generation. Generation ĩreka atĩa? Irathira. Koguo tiga gũkua ithirano ro ũguo. You are Kenya citizen by birth. Ona wathiĩ tũgũthike 6 feet. Roho waku ndũkahurũka akorwo ndwathuranire wega. Amen. Ũcio ũngĩ nĩ by registration. By registration. Nĩ wahikirio nĩ Mũkenya ũgĩtuĩka wa gũkũ. So you belong to Kenya. Ĩwe ĩngĩ wĩna igĩrĩ. Ũciarĩtwo Kenya kana ũkarĩgĩstwo. Koguo wĩna kĩhoto gĩa gũthurana. Wĩna kĩhoto gĩa gwĩka atĩa? Gĩa gũthurana. Tũthuranaga nĩkĩ? Why do we vote? As a Kenya citizen, wĩra waku nĩ ũrĩkũ? As a Kenya citizen, wĩra waku nĩkĩ? Nĩ ũrĩkũ? Nĩ kũrĩa kĩndũ gĩtagwo democracy. Maũndũ mothe mathiĩra kwagĩrĩire. Na ũkorwo wĩ watchdog. Hau ndũkanariganĩrwo wĩ watchdog. Mwana maũndũ matirathiĩ wega. Ona ũngĩremwo nĩ gũkinya itĩ-inĩ icio cia igũrũ, Ngai witũ nĩ arĩ kĩ? Ngai witũ nĩ arĩ kĩ? Matũ na naiguaga. Ĩwe ĩngĩ ũkorwo wĩ registered as a voter. No register as a voter wakinya mĩaka igana 18. Mũndũ wothe wena ũregistered as a voter na ndũkahenie Ngai toya guoko na igũrũ. Mũndũ wothe ũkorwo registered voter atĩ nĩ agathurana mweri wa kĩ? Wa kanana. Very good. Na akorwo rĩiga ndũgathurana ũmenye gũkena nĩ ateithũrani na magetagwo kĩ? Aira Ngai. Ĩwe ĩngĩ ũkaroga maũndũ mothe ũkona nĩ marekĩka wega, akorwo nĩ mbia nĩ irahũthĩrwo wega na magekwo na ũtheri. Ũkamĩkaga sure atĩ maũndũ marĩa mandĩkirwo andũ acio maroka na iũndũ maratwĩrĩra nĩ ekire maciatwĩrire. Ũgakorwo na scorecard. Ũgakorwo na kĩ? Ũgakorwo na kĩ? Andũ othe kuma MCA hĩndĩ wamũheaga mũtĩ akwĩraga atĩa? Ũkambĩrĩria kuoya kandi. Tene ndamũhĩtũkĩria andũ arĩa makoretwo anima na Mr. Gĩtahi was one of them. Na Mrs. Gĩtahi and Mr. Gĩtaũ ngekĩraga tiki ũguo. Amen. Marĩa ekĩte na marĩa teki acio mekuo tũmetaga incumbents. Acio angĩ nao maroka magagĩũka na ciao tũgakĩmathikagĩrĩria. Ũgacoka ũkagĩa na ta Kenya citizen ũkagĩa na chance ya interact na leaders. Andũ monaga atongoria makamore niĩ hau ndũngĩnjeheria. Nyendaga gũikara nao nĩgetha ũkamaigua wega. Ũkĩra gũthima mũndũ ngoma rĩ, ikara harĩa kĩ? Arĩ ti gũcoka kũmeherera tondũ nĩ ateti. Ndĩrĩ kĩndũ rĩmenyaga. Ndĩrĩ kĩndũ rĩmenya? Mũtigecirie gĩthomo gĩkĩ tũrutaga oro kũu ũguo nĩ gũikarania nao kũu no gatonyania nao. Na tondũ tũkĩrĩ arutani tũrĩetĩkĩrie. Haya. Rĩu rĩ tũthuranaga nĩkĩ? We wĩra waku nĩ kũ make sure democracy nĩ rathiĩ na mbere, we registered, maũndũ marĩa mothe merĩirwo nĩ meke, na ũgakorwo na kĩ? Na scorecard. Ũgacokaga na chance ya kũ interact na andũ acio. Koguo kwĩna andũ aingĩ mũno
marenda gite kia gavana ongea nao umathimio kathima mwena ukagua mwena uria ratirire katia nigetha wathie kwira Ngai tutihuraga ngundi rierai ukamenya uria kwira ki Ngai. Why participate urathie guthurana niki? In the Bible ni kwari na ithurano. Ithurano itinambiriria Kenya ciambirie guthurano kinya in the Bible. When Judas committed suicide, Judas yeita ni gwathuranirwo another disciple. Na nemete mekire atia? Nemete mekire atia? Maikirie magethurao. Judas yekuo no wathurirwo. Na makakedi gukwira. Hindi yangi wa maigi uria ungi uri he tondu uratuhe wira. Ni oka atwire no cio wathurirwo Judas yekatia. Eita. Hindi ya Jesu akuire mutharabaini, and it is good. We are in the Easter season. Nguo ciake ri magiciunira ki miti nigetha mundu amenye kiria gwika atia egukua koguo horo ithurano ndunambia Kenya. Even in the Bible there are elections. Ona mutombo akigua Abimeleku thiini wa Judges 9 ithe ndagithurirwo tondu kari kao no ririkana hau ni kwendetwo atiriri muti wa mukuyu ukiraga haya ucio ungi ukiraga mutare ukituika niguo guthurwo ko tukikinya guthurana ri kana ni giti kia MCA urore kana urathura mukuyu kana urathura mutamaiyo kana urathura mutare na ura mutare ndiri kiruru na mutare ni uri ki meigua ko tugithurana turore maundu maingi kugo thuranaga tondu na Bible ni gwathuranagwo and it is your right, political right uthii gwika atia guthurana he kindu kiuru muno na gikuyu gitu kaiga gitigathurana twarega guthurana mundu na moru no akainge kugia na democracy kugia na development. Mundu ucio wathura uthuraga agakurugamirire. Sema amen. Asiraga sira wao waku to form a government akoroga yosirira maundu maria mothe arenda. Mundu wothe thuranaga ni atumaga kugia na thayo, ni atogaga kugia na harmony nigetha wathura mundu uria wagiriire. Ucio ngi ni sign ya kuga ni respectaga Kenya Constitution. Ni respectaga Kenya Constitution. Na guku kambuia ko ndirahetia kuge ndari mwega muno ngimureherera guku constitution ciare cia gukua na moko mundu turagia yake guoko iguru. Haya muthie muthome constitution wega nigetha mukimenyera tugathura president na nie ndio ndiroiga tondu ihinda riri andu no mangeo na matinio mitwe chapter ndigukwira ni riku uri ukamista gitahi-ini umwe turihe wira na akandwa kanitha matianagirira no ugaga ndukirite uthii thome wega andu aria tugathura na matikehitithio. Amen, amen. It is a sign of respecting Kenya Constitution, and it is also shows that you are patriotic, ati no wendete bururi wao waku, you are proud to be in Kenya, you are ready to survive. Akwa ndukenda guthurana ri ugakorwo ukiririkana ndukoretwo wihariirie guikara tondu twathura mundu moru ukambiriria kunegena. And before the 3 years end, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, be blessed. Thank you. Welcome. Arimo all the Archers School. Arimo the Archers School mutiwo after ithomo. Ihinda ria wagithara. Nĩ wega nĩ kahinda kangĩ ga kũrehe 10%. Andũ arĩa mena 10% gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ wega mũkĩre. Arĩa mena 10%.
Rekei tũhoe. Nĩ tũrenda kũnyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani nĩ ũndũ wa ciĩko ciaku njega na ũtugi waku Mwathani. Tũgagũcokeria ngatho nĩ igũrũ wa ũrĩa wĩkĩrire ngoro citũ ũhoro wa kwenda kũigua kiugo gĩaku Mwathani. Na Jesu mwega nĩwe twathĩte thĩinĩ wa Malaki 3 atĩ Ngai mwega kĩrĩa ũbataraga harĩ ithuĩ thutha wa ũtugi ũcio wothe ũtũhete Mwathani no gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ tũrenda gũkũnengera ngoro yothe ĩrehete Mwathani nĩ tondũ nĩwe matugĩte na njĩra cia mwanya, na ũndũ ũcio gatĩk guoko gwaku Ngai hinya ona wendo ũcio Mwathani, na nĩgetha arĩa mataiguĩte kiugo gĩaku Ngai indo ici ciaturanĩrwo Mwathani maheo ũhoro waku Ngai, na nĩgetha mahote kũingĩra kiugo-inĩ gĩaku Mwathani. Tũgagĩcokia ngatho nĩ arĩa ũtugĩte Jesu mwega, na nĩgetha Mwathani mwega atĩ tũtikanariganĩrwo tondũ nĩwe wathanĩte ũguo Ngai atĩ ũhoro wa gũkaga na gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 Mwathani. Ũgatũrathima thĩinĩ wa maũndũ maitũ, mĩciĩ itũ na ciana citũ, mĩgũnda itũ Mwathani, mawĩra marĩa tũraruta ma ndũire Ngai, ũgakorwo wonekete. Gĩtũrathime twakũhoya na no igũrũ rĩa Jesu Kristo ũrĩa arĩwe Mwathani ona mũhonokia witũ twahoya. Amen. Deacons. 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 Head district. Gathai gaiado aya inyuedrena araika newe mwega nea gado Baba mwega na mũtugi ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai, ũgatũrathima na indo nyingĩ Baba na ciana ciaku cia kũrehera na nĩgetha ũkĩrĩrĩrie kũmarathima Mwathani. Tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ o kũrĩa kĩndũ kiumĩte Mwathani atĩ Jesu mwega nĩwe ũtũmenyereire ũgatwehereria indo cia ta memenyi Mwathani,
iria cianangaga ona mĩrimũ Ngai, na nĩkĩo tũrahota gũkũrehera Mwathani. Gĩthiĩ na mbere gũtwĩka wega, thiĩ na mbere gũtũgitĩra, ona ũthiĩ na mbere kũrathima ngoro citũ, na nĩgetha tũgĩe na circumstances cia gũtaũkwo ũrĩa ũrenda tũikaranie nawe Mwathani, na nĩgetha ũtũhingũrĩre ndirica ciaku cia igũrũ Ngai, na ithuĩ tũtuĩke a kwĩyoagĩra irathimo nĩ ũndũ wa ũrĩa tũragũtuga ona ũrĩa tũragũtungata Mwathani. Gĩkĩrĩrĩrie arĩa matoĩ ũhoro wa ũmenyo wa ũrĩa warĩtie ũhoro wa gũtambũrũkia guoko kana kũruta indo citũ, mataũkwo na marĩkia gũtaũkwo ngoro ciao ciũkie Mwathani, na marĩkia kũiyũkia ũhoro ũcio hatirĩ na nganja ũrĩ igũrũ no ũrĩkenaga Mwathani, na tũrĩrutaga magongona mena mĩtararĩko mĩega nĩ tondũ nĩ ũrĩkenaga ũrĩ igũrũ Mwathani. Gĩthiĩ na mbere gwĩka wega Ngai, ndungata ciaku iria ciothe ciatambũrũkia guoko Mwathani, na warĩa matarĩ Ngai mwega na ũhoro ũcio ũrĩ ngoro-inĩ nĩ wendo, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũmahotithie, ũtũtungatĩre ithuothe, ũtũhe na nĩgetha tũhote gũkũrehera. Gĩthiĩ na mbere gũtũrathima na gũtwĩka wega, na no igũrũ rĩa Jesu Kristo ũrĩa arĩ we Mwathani ona mũhonokia witũ twahoya. Amen. Tũgũcoka gũkira nĩgetha tũigue mathomo maitũ merĩ na athomi nĩ meyũĩ. Mwathani arogocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona Samueli wa kerĩ 9 kuma mweri wa mbere nginya 13. Samueli wa kerĩ 9 kuma mweri wa mbere nginya 13. Niĩ ngũthoma njĩtagwo Njũgũna wa Mbũgua, ngakenera Ngai nĩ ũndũ ciĩranĩro ciake nĩ na amina, ngamũhoya mĩthiĩre yakwa yothe, maũndũ-inĩ makwa mothe, andũ manjũthĩrĩria magakaga kuona Njũgũna, makona Ngai, na nĩ njũĩ mwĩna ũira wa ũhoro ũcio ndĩroiga. Gwĩkorwo nĩ muonete, rekei tũthome. Nake Daudi agĩkĩũria atĩrĩ, hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathan? Na rĩrĩ, gwakĩrĩ ndungata ĩmwe ya andũ a nyũmba ya Saũlũ, nayo yetagwo Siba. Nao andũ makĩmĩta ĩthiĩ he Daudi, nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩ, we nĩwe Siba? Nayo ĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku nĩ niĩ we. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ hatarĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte ona rĩu wa nyũmba ya Saũlũ, nĩgetha ndĩmwĩke maũndũ mega ma ũtugi wa Ngai? Nake Siba agĩkĩĩra mũthamaki atĩrĩ, Jonathani ena mũriũ ũmwe atigĩirio eha rĩu, nake nĩ mũndũ ũthuaga. Mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, mũndũ ũcio eha rĩu? Nake Siba agĩkĩĩra mũthamaki ũũ atĩrĩrĩ, arĩ kwa Makiru wa Amieli mũciĩ, o kũu Lodebari. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ti Daudi akĩrekania, akĩmũgirithia,
akĩmũgĩrithia akĩmũrutithia mũciĩ wa Makiru wa Amieli o kũu Lodebari. Nake Mefibosethu ũcio wa Jonathan wa Saũlũ agĩthiĩ agĩkinya he Daudi, akĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩmwĩnyihĩria. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, Mefibosethu, nake agĩgĩcokia ũũ, niĩ ũyũ ndungata yaku, niĩ ũyũ na ndungata yaku. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩ ngũgwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa thoguo Jonathan, na nĩngũcokeria gĩthaka gĩa thoguo Saũlũ gĩothe, nawe ũgũtũũra ũrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Nake Mefibosethu akĩinamia akĩmwĩnyihĩria, akiuga atĩrĩ, he, niĩ ndungata yaku ndĩ mũndũ wakĩ, atĩ nĩkĩo wendete kũndora o niĩ ndariĩ ta ngui nguũ. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩta Siba, ndungata ĩyo ya Saũlũ, akĩmĩĩra atĩrĩ, indo ciothe iria ciarĩ cia Saũlũ o na cia nyũmba yake yothe nĩndacihe mũrũ wa mwathi waku, nawe nĩwe ũrĩmũrĩmagĩra mĩgũnda mwĩna ariũ aku o na ndungata ciaku, namo maciaro mayo ũmainũkagie mũciĩ, nĩgetha mũrũ wa mwathi waku onage irio cia kũrĩa. No rĩrĩ, Mefibosethu mũrũ wa mwathi waku arĩrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hĩndĩ ciothe. Nake Siba agĩkorwo arĩ na ariũ ake andũ 15 o na ndungata 20. Hĩndĩ ĩyo Siba akĩĩra mũthamaki atĩrĩ, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ũkũnjatha niĩ ndungata yaku, we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa-rĩ, ũguo noguo niĩ ndungata yaku ndĩrĩkaga. Naho ha ũhoro wa Mefibosethu, mũthamaki akiuga atĩrĩ, arĩrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa o ta arĩ mũndũ ũmwe wa ariũ a mũthamaki. Nake Mefibosethu arĩ na kamwana kanini getagwo Mika. Nao andũ othe arĩa matũũrĩte mũciĩ wa Siba magĩgĩtuĩka ndungata cia Mefibosethu, nake Mefibosethu agĩgĩtũũra Jerusalemu nĩ ũndũ arĩagĩra irio metha-inĩ ya mũthamaki hĩndĩ ciothe, nake nĩ athuaga magũrũ merĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Luka 19. Luka 16. Kwambia kamũhari ga 19 kinya kũrĩkia. Namba cia gũtara nĩ 1191. Mũthomi nĩ Veronica Wanjikũ wa Ndung'u. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Luka 19 16 kwambia 16:19 to
Luka 16 kwambia 19 kinya kurikia. Ke tuthome. Riu ri ni kwari mundu wari gitonga wegwikaga nguo ndune na gatani muthemba mwega muno, nake atũire arĩaga irio njega mĩthenya yothe. Na rĩrĩ mũndũ wahoyaga thendi wetagwo Lazaro nĩaigagwo kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wake, na arĩ na ironda nyingĩ, na nĩeriragĩria kũrĩa rũitĩki rũrĩa roimaga metha-inĩ ya gĩtonga kĩu. Na ningĩ ngui nĩciokaga kũrĩ we igaconaga ironda ciake, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ũcio mũhoi thendi nĩakuire agĩkuo nĩ araika akĩigwo gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu. Gĩtonga nakĩo gĩgĩkua gĩgĩthikwo, nakĩo gĩkũu kwa ngoma gĩkĩiguaga ruo rũnene-rĩ, gĩgĩtira maitho gĩkĩona Iburahĩmu arĩ kũraya, ona Lazaro arĩ gĩthũri-inĩ gĩake. Akĩanĩra akiuga atĩrĩ, Iburahĩmu awa, njiguĩra tha na ũtũme Lazaro atobokie mũthia wa kĩara gĩake maĩ-inĩ, oke ahehie rũrĩmĩ nĩ gũkorwo nĩ nduragwo mũno ndĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rũrũ rwa mwaki. Nowe Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa, ta ririkana atĩ ihinda rĩrĩa watũire muoyo kũrĩa thĩ nĩwonaga indo ciaku njega, nake Lazaro akona iria njũru. No rĩu gũkũ-rĩ, ũcio nĩanyamarũragwo nawe ũgaturwo mũno. Ningĩ hamwe na ũguo-rĩ, nĩ kũrĩ mũkuru mũriku mũno wĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe, nĩgetha arĩa mangĩenda kuma gũkũ mathiĩ kũrĩ we matikahote, ona mũndũ ndakanahote kũringa oime kũu oke gũkũ tũrĩ. Nakĩo gĩtonga gĩkiuga atĩrĩ, hakĩrĩ ũguo awa, ndagũthaitha ũmũtũme kũrĩ andũ a nyũmba ya awa, nĩ gũkorwo ndĩna ariũ a maitũ 5, athiĩ akamoimbũrĩre ũhoro, nĩgetha matikanae gũkinya ona gũkũ kwĩna ruo rũnene ũũ. Nowe Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, andũ acio marĩ na Musa ona anabii nĩ mamaigue o. Nakĩo gĩtonga gĩgĩcoka gĩkiuga atĩrĩ, tiguo Iburahĩmu awa, no rĩrĩ mũndũ angĩthiĩ kũrĩ o oimĩte kũrĩ arĩa akuũ no merire. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, akorwo matingĩigua Musa na anabii matingĩgirĩrĩka nĩ mũndũ ona angĩkorwo nĩ kũriũka ariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ. Icio nĩ ciugo cia Mwathani. Mwathani arathime mabuku maitũ marĩ merĩ. Amen. Tũkũrũgama nĩgetha rũgamie mũhunjia witũ. Hena rwĩmbo rwĩ hau 310 310. Tũkũina gĩbungo kĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩa gatatũ. Kĩa mbere, gĩa kerĩ, gĩa gatatũ. Tũrũgame. Ũrĩa wĩna rũkũrũ nĩ 243. 310. Wega, Ngai nĩ mwega, karai thĩ.
Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Mwangi wa Mbũgua. Niĩ na Jesũ tũrĩ ndũgũ nĩ tondũ nĩ tũthiĩte o rũgendo rũraihu, na nĩ anjĩraga atĩ we ndanogaga, niĩ nĩ niĩ ndĩmũtigaga, no we ndakandiga ona rĩ. Nĩ twathomerwo mathomo maitũ merĩ wega, nĩ athomi megũthoma wega, na nĩ mathomo maraihu hanini, no nĩ ndĩendaga tũthome nĩgetha ũhoro ũcio wa rũgano rũu tũrũigue wega na tũrũnyite wega. Mahinda nĩ mathiĩte mũno, no nĩ tũkũgeria gũkuhĩhia kidogo nĩgetha tũthiĩ na tũreka nĩ tũkũnyita o kaũndũ. Rekei tũhoe. O rĩngĩ Mwathani mwega na mũtugi, nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwega rwa Mwathani, tũgĩgwĩta haha nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Ithuĩ ũrehire rũcinĩ watũruta kũrĩa tũgũkomete, watũringaringa na tuokĩra Mwathani, nĩ watũrehe rĩngĩ Baba, nĩ tondũ we ũrĩ tha nyingĩ, nĩ ũtũrutaga kũraihu na ũgatũrehe. Mahinda maya nĩ makinya Baba magũka metha-inĩ yaku, nĩ tũĩ atĩ we ndũmĩaraga hatarĩ na arĩi. Nĩ tũrakũria Baba ũmĩare na ũtũhe gĩa kũrĩa Mwathani mwega. Reke o mũndũ aime ena kĩndũ ekwĩrahĩra akiugaga atĩ ti itherũ ndanate mahinda make magũka kanitha-inĩ, no nĩ ima na kĩndũ. Niĩ nani mahinda maya Baba nĩ ngũkũhoya nĩ tondũ nĩ ndatigwo ndũgamĩte, ti tondũ ũrĩa njũĩ mũno ona kana ngagĩrĩra Mwathani kana ngatĩĩka. Ĩndĩ Mwathani nĩ ngwenda tũkĩaria na ndungata ciaku Mwathani, ona niĩ ũnjarĩrie. Mahinda maya tũkĩrĩkia kuuma Mwathani makiuga atĩ Baba nĩ marathimĩtwo, ona niĩ thiĩ ngiugaga Baba ti itherũ ndĩ mũrathime. Na tũhoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mahinda marĩa ndaheirwo ũhoro ũcio na nĩ ngũcokia ngatho mũno na ngaigua nyihĩte mũno na ngatĩĩka, nĩ kũigua atĩ rĩrĩa nderirwo nĩ ngũka haha njarie kiugo kĩa Mwathani, rĩmwe nĩ ndarigirwo na ngĩũria atĩrĩrĩ, hihi ngũka kuuga atĩa? Nĩ tondũ nĩ ngwĩira ngĩona ngĩrũgama mbere yanyu, na nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ kũrĩ gakundi ka ndathi-inĩ, nĩ gũkorwo nĩ monire arĩ wega, ona kanitha nĩ ngũigua ndĩkĩte mũno ndĩ mbere yanyu, ti tondũ ũrĩa njagĩrĩire, no nĩ tondũ Ngai nĩ onete nĩ wega ndũgame na njarie kiugo. Rũgano rũu rwa Samueli wa kerĩ rũkoragwo hau kuma 9, nĩ twathomerwo rwarĩ rwa mũndũ wetagwo Jonathan na Daudi, nĩ tondũ Daudi nĩ makoretwo makĩũa mũno na mũndũ wetagwo Saũlũ, no nĩ kũrĩ hĩndĩ makinyaga Saũlũ nĩ marĩ mũndũ gwĩtwo Jonathan nĩ marĩ ndũgũ mũno na mũndũ wetagwo Daudi, na hĩndĩ ĩyo mũndũ gwĩtwo Jonathan nĩ aigagĩra Daudi thiri, akamwĩra baba ũmũthĩ abangĩte gũka hana na arenda gũgwĩka ũna, na nĩ amũteithĩrĩirie mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo ndakwĩra atĩ mũndũ wa Kambũi nĩ ndĩrenda kuuga atĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũmenya atĩ andũ arĩa magwĩkaga wega nĩ ũrĩgĩaga na ihinda rĩa kũmacokeria ngatho. Na rĩrĩa Daudi aikarire nĩ onire nĩ wega acokerie mũndũ gwĩtwo nyũmba ya Saũlũ amĩke wega nĩ tondũ wa Jonathan. Na nĩkĩo oragia atĩrĩrĩ, no ũtigarĩte nyũmba-inĩ ya Saũlũ nĩgetha ndĩmwĩke wega. Nĩ tũrerwo nĩ wega kũririkanaga o hĩndĩ wekwo nĩ mũndũ ũkaririkanaga kahinda kamwe ga kũmwĩka wega. No rĩrĩ nĩ moragĩtwo andũ aingĩ mũno hĩndĩ ĩyo, ona makĩhũrwo makĩhurunjũka mũno. No rĩrĩ nĩ kũrĩ ndungata ĩmwe ya nyũmba ya Saũlũ yatigarĩte yetagwo Ziba, na Ziba atigarĩte tondũ wacoka rũgano rũu thutha nĩ atĩ akuĩtwo nĩ mũirĩtu wa wĩra, magĩthiĩ makĩũra nĩ ũndũ wa ũrĩa mbara yanenehete. Na rĩmwe nĩ ndĩrakira ngeciria atĩrĩrĩ, ona no wega gwĩkaga airĩtu wa wĩra wega, nĩ tondũ mũndũ ũyũ watigarĩte wa Jonathan ndangĩonekire tiga nĩ mũirĩtu wa wĩra. Na rĩrĩa moraga magereire kuua arĩa moĩ ũhoro wa kũrĩa mũndũ Israel, nĩ magũire mahiga-inĩ na akiunĩka magũrũ. Na rĩrĩa ainĩkire magũrũ, no nĩ athire akĩũrĩra kwa mũndũ wetagwo Makiru wa Amieli kũrĩa Lodebari, na nĩkuo morĩire. Rĩrĩa maikarire Daudi nĩ oririe atĩrĩrĩ, hihi nĩ kũrĩ mũndũ ũtigarĩte, na nĩguo ndenda kũũria ũmũthĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ, nĩ kũrĩ mũndũ ũtigarĩte Kambũi ũngĩkwo wega, atĩ tarorai wega ũrĩa warĩ ho wa Jonathan
niguo uyu muthi uratora uratamburukia utungata ucio kuri mundu umwe wa nyumba iyo ya Saulu. Saulu na maruaga na Daudi. Daudi ni akinyire akiona atiriri na ni wega njike utugi. Ni aroria atiriri ni kuri mundu utigarite wa nyumba ya Saulu ndimwike wega. Akerwa atiriri ni kuri mundu umwe tu utigarite no ni kionje. Ati ni kuri mundu umwe atigarite no ni kionje. Tukerwa atiriri kionje kiu giatigarite nikio Daudi arenda. Agitumana na mundu ucio wetagwo Ziba. Akimwiroka akigirwo na ihenya muno akirwo ni uretwo ni munene. Na riria akinyire akirwo atiriri we niwe Ziba. Akimwira ni Ziba. Hihi ni kuri mundu umwe utigarite wa nyumba ya Saulu. Ni tondu mundu wetagwo Ziba arutaga wira nyumba-ini ya Saulu. Koguo ni andu aria othe makoragwo gwa Saulu. Na riria Daudi eciragia uhoro ucio ri gutiamakanagia no utigarite no ni endaga mundu umwe tu utigarite. Na nikio turoria atiriri umuthi ni kuri mundu utigarite nigetha ndimwike wega. Agakirwa atiriri kuri ona umwe no ni atigarite kundu kuraihu muno. Ari kuria kwa mundu wetagwo Makiru wa Amieli Rodebari ni kuraihu muno. Ringi ndireciragia ngiciria uguo ndeciragia nikuo muiritu ucio imite. Koguo riria oni ndari no ndu ungi angika angioreire kuu ta aria maronire kuria bara ria kuria Russia. Ni ndiroreire rimwe ndiroria atiri hihi mbia ni ciake tondu Russia maratiga indo ciao ciothe nyumba nene na kila kindu na makora. Onawe muiritu niguo ekire no ni hari undu umwe mwega muno ekire ati kana gaka gatigarite niko kari kanini akiuga ndegugatiga akiura nako ke mugongo na riria moraga magwa gakiuneka maguru no ndagateire. Daudi akimwira atiriri mundu ucio ni agirwo na ihenya muno arehwo haha nigetha ndimwike maundu mega. Agakiuria neho ndenda tuikare tukiura atiriri muthamaki akiuria atiri kai hatari mundu ona umwe utigarite ona riu wa nyumba ya Saulu nigetha ndimwike maundu mega ma utugi wa Ngai. Ni hari mundu umwe utigarite Kambui hihi ungihonokia Kambui. Ni hari mundu umwe utigarite bururi ungihonokia bururi. Turoria kana ni hari umwe utigarite. Ni hari umwe hihi utigarite kawega kamwe kainagwo ni andu a Catholic. Ni nyendete karwimbo kau muno aigaga kawega kamwe tu kagite kangikuhonokia. Na riria mundu ucio agirirwo etagwo Mephibosethu ni ritwa ri hinya muno gutaura gutamuka ona ni riri hingicaga muno. Akimwira etagwo Mephibosethu wa Jonathani. Akimwira atiriri riria okire ni njumuri ni ngukuhia ati ni wega ni ngukuhe utonga wakwa wothe. No riri mundu ucio riria akinyire ri akiinamirira ni gukorwo ni inamirire munene. Akimwira munene acatiga kuinamirira ni tondu amutaraga onake ta munene ndubatie kuinamirira mbere yakwa. Akimwira atiriri ni ngukuhe utonga wothe wa thoguo wa gukaguo Saulu tondu Ziba ari muru wa Jonathani no ni ngukuhe utonga wothe wa Saulu. Na akimwira atiriri ouma muthi uririanagira nani metha iria njikaraga ugutuika gitonga. Akimwira urikaraga hau gutiramakania wonje ucio winaguo maguru ni tondu Ziba ni endete kwikira kiremithia ati mundu ucio ni kionje. Na ni rigaga muno athoma hau ariga ati no mundu umwe tu tigarite no ni kionje ni endaga gwikira kiremithia tondu wa kionje. No Daudi ndaigana kuona maguru ndaigana kuona wonje. Uria Daudi ekire amwirire umuthi uguka ru wikarage haha uririaga metha imwe nanie no karia kiria ndiraria na kiria ndiranyua. No riri munake ucio nake ni anyihire muno ona akina mathi akimuria mwathi wakwa nie hana ngui iguru ungiona ki kiega hari nie. Mwathani umuthi aratwira atiriri tiga kwira tiga kuona hana ngui irero nguru. Mwathani ena bata nawe ena bata na ngoro yaku tondu umuthi ni arona ni wega agwike wega agwike maundu motugi o ta uria Jonathani ateikire ni undu wa mundu ucio gwitwo Ziba. Akimwira riu ni hindi yaku ya gukurathima. Akira mundu gwitwo Mephibosethu ati we urikaraga haha. Agicoka akiuga atiriri na we Ziba
hihi nĩ tondũ nĩ arĩ na ũtĩĩku mũingĩ mũno wa ũhoro wa nyũmba ya mũthamaki, we no ũrĩtungatagĩra mũndũ ũyũ ũmũthĩ, ũrĩmũrĩmagĩra mĩgũnda yake yothe, ũkamũrehagĩra matunda akarĩa. Hihi kũroaga gũtuĩka guo atĩ we nĩ ũrĩathwo, ũkorwo atĩ we ndũrĩrĩanagĩra metha ĩmwe na Mwathani, we ũrĩathagwo hĩndĩ ciothe ũkeragwo wĩra waku nĩ gũtungata harĩa, ũrĩ matungataga o mũthenya, ũkerwo ũrĩ marĩmagĩra mĩgũnda, na akĩrwo arĩ marĩmagĩra na ciana ciake. Arĩ na ciana ciake na arĩ na ciana nyingĩ Ngai nĩ amũrathimĩte, no makĩrwo ciana icio ciaku nawe nĩ inyuĩ mũrĩmũtungatagĩra. Ũũ ndarĩ hĩndĩ akaruta wĩra. Andũ arĩa marĩikaraga na Mwathani matirĩ hĩndĩ marĩkonogaga na matikaruta wĩra. Akerwo atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩ, nĩ kũrĩ mũthamaki wakirire hĩndĩ ĩmwe akĩũrwo nĩ toro, na rĩrĩa orirwo nĩ toro akĩririkana, orwo nĩ toro akĩrota. Arota, rĩrĩa arotaga akĩririkana, akĩrota ũhoro wa ng'ombe ciarĩ hĩnju, ciarĩ noru, akĩrota ng'ombe ingĩ ciarĩ hĩnju, rũgano rũu nĩ mũrũĩ. Na rĩrĩa arotaga ũhoro ũcio rĩ, na rĩrĩa agire mũndũ ũngĩmũtaũrĩra rĩ, mũndũ wandĩkĩtwo kwa mũthamaki agĩkĩndĩa maikĩtio korokoro. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe waikĩtio korokoro na mũndũ wetagwo Joseph, akĩririkana nĩ amũtaũrĩire kĩrĩa kĩroto gĩake. Mũthamaki agĩathana na ihenya mũno akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ agĩrwo, nĩ tondũ rũgano rũu ndigũcoka thutha oiga atĩrĩ, ũrĩa waheanaga mĩgate rĩrĩa marotire, akĩrwo we mũthamaki thutha wa thikũ ithatũ nĩ egũgũcokia wĩra-inĩ. Nake ũrĩa marĩ nake wamũheaga ndibei akĩrwo nawe thutha wa thikũ ithatũ nĩ ũkũũragwo. Na nĩ arakarire mũno na nĩ ahũrire mũndũ ũgwĩtwo Joseph mũno atĩ nĩ amũtaũrĩra kĩroto. Ngwendaga kwaria ũhoro wa kĩririkano, atĩ akĩririkana, o rĩmwe akĩririkana na akiuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa wa kũhera mehia. Ona ikaraga nyũmba ya mũthamaki nĩ aririkanire thutha wa mĩaka 2 akiuga nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũhera mehia. Ona ni ndĩrenda tuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mahinda maitũ ma kũhera mehia, nĩ tondũ rĩrĩa arĩ kũu Joseph nĩ amwĩrire, na tondũ nĩ ũgũcokio wĩra-inĩ wathiĩ he mũnene, ũkamwĩra niĩ ndĩ kũu njera na ndirĩ mahĩtia ndekĩte, ndaikirio kũu, ũkandetera nĩgetha na niĩ ndutwo kũu njera. No rĩrĩ, rĩrĩa acokirio wĩra-inĩ nĩ ariganĩirwo na agĩthiĩ akĩruta wĩra wake, akĩmwĩra mũthamaki nĩ kũrĩ mũndũ mũhimbirania ũkoragwo kũrĩa njera, na rĩrĩa niĩ ndarotire akĩnjĩra nĩ ũkũnjokia wĩra, hatiarĩ na nganja atĩ thutha wa thikũ ithatũ nĩ ndacokirio wĩra. Nake ũcio ũngĩ nĩ acokirio. Mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mũndũ ũcio ũgwĩtwo Daudi oigire, atĩ mũndũ ũcio nĩ agĩrwo na ihenya mũno, no ekĩrwo nguo theru, tondũ ngĩthiĩ ha mũthamaki wĩna gĩko nĩgetha oke ataũre kĩroto. Nĩ ataũrire kĩroto kĩrĩa kĩathĩnĩtie mũthamaki, andũ othe makageria kũu. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũnganagia mũno wa Jusufu nĩ atĩ nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, na niĩ ti niĩ ndaũraga kĩroto, Mwathani wakwa no ũtaũra iroto, na ndĩ na ma nĩ egũkũhe ũtaũri ũrĩa wagĩrĩire. Niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra ũmũthĩ atĩrĩrĩ, atĩ ti niĩ ndĩrataũra kĩroto, no Mwathani wakwa nĩ egũgũtaũrĩra na nĩ egũgũtaũrĩra kĩroto ũrĩa kĩagĩrĩire. O mũndũ nĩ ararota. Kwĩ mũndũ ũrenda ciana ciake ta icio igũthoma, gĩtwarĩrwo haha nĩ watoma ciahoerwo, mwana wakwa aronyita marks ici, ũrĩa ũngĩ akarota arekire form 4 ngwenda agathiĩ kũna. No rĩrĩ, nĩ ũrera Mwathani tondũ nĩwe ũtaũraga iroto, agũtaũrĩre kĩroto gĩaku, agũtaũrĩre na ũtaũri mwega, ndũkae gũtaũrĩrwo na ũtaũri ũrĩa mũũru ta ũrĩa mwanake ũcio mariganĩtie nake. Ataũrirwo akĩrwo atĩrĩrĩ, no ũmũthĩ thutha wa thikũ ithatũ we nĩ ũrĩitwo, tondũ nĩ akuĩte gĩkabũ gĩake na igogo ikarĩ ya mĩgate. Agĩtaũrĩrwo akĩrwo atĩrĩrĩ, ũtaũri waku nĩ mwega. Tũrerwo atĩrĩrĩ, ũmũthĩ Ngai nĩ okĩte Kambũi gũtũhe ũtaũri mwega, atĩ ũtaũri ũrĩa aratũhe aratwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ njũkĩte kũmũririkana, ndũgũikara korokoro-inĩ rĩngĩ, mahinda ma gũkũririkana nĩ makinyĩte. Agakũhe ũtaũri mwega akaiga atĩrĩrĩ, ndũgũcoka gũikara kũu rĩngĩ, kũu tũikaraga nĩ egũgũtaũrĩra. Twathoma tũgathoma ibuku rĩtagwo ibuku rĩa Esteri, mũthamaki akĩũrwo nĩ toro. Athamaki anga nĩ moragwo nĩ toro mahinda maingĩ, tondũ wathoma nĩ gũkora aingĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa kũritũhĩrwo.
na rĩrĩa akomete toro orwo nĩ toro rĩ akĩra andũ ake ũkai mũndehere ibuku rĩa kĩririkano rĩrĩa twandĩkaga maũndũ ma kĩririkano akĩmwĩra rĩu nĩ hĩndĩ ngwenda gũthomerwo na rĩrĩa athomagĩrwo maũndũ ma kĩririkano rĩ etia ibuku rĩ agĩthomerwo akĩrwo atĩrĩrĩ harĩ mũndũ wetagwo Mordekai na Mordekai nĩ ateithirie mũthamaki tondũ Mordekai ikaraga kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki na rĩrĩa ikaraga kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki akĩigua andũ maciragĩra gwĩka mũthamaki ũru Mordekai ona athiaga kũrĩa irio kũrĩa cia mũthamaki na indo iria cionekaga kũu na kũheo thendi akĩthiĩ kwĩ mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩrĩ kũrĩ na andũ maracira gũgwĩka ũru no rĩrĩ akĩriganĩra nĩ tondũ nĩ harĩ mũndũ ũtendete Mordekai wetagwo Hamani koguo rĩrĩa gũikaraga nĩ athire akĩhumbĩrania ũhoro ũcio no mũthamaki rĩrĩa athomeirwo ũhoro ũcio wa Mordekai akĩũria atĩrĩrĩ hihi mũndũ ũcio nĩ twamwĩkire maũndũ mega kana twamũrekereirie oro ũguo na arehe ũhoro ũcio warĩ mwega mũthamaki akiuga ĩhĩ nĩ ndeherwo mũndũ ũcio wetagwo Mordekai agĩtũma Hamani akĩmũria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio mũndũ wekire mũthamaki wega rĩ na ndamwĩrire nũ ũkwenda tũmwĩke atĩa nĩ tondũ nĩ thomete ibuku rĩa kĩririkano ũmũthĩ tũrĩaririkane nyũmba ĩno ya Kambũi mũciĩ wa Kambũi tũrĩaririkane nĩ ihinda rĩa gwĩkwo wega agĩkĩrwo mũndũ ũcio tondũ nĩ ekire wega mũno agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo nguo cia goro cia mũthamaki na haicio mbarathi igũrũ aceri itũũra igima na tondũ mũndũ ũgwĩtwo Hamani eciragia no ateithagia mũthamaki nĩ ekirĩte ageciria we mwenyewe no ũrĩheo ngoga ĩyo no rĩrĩ tũrerwo andũ arĩa manyihaga nĩ matũgagĩrio Ziba ona arĩ o mũnene akĩrwo arĩtungatagĩra Mephibosethu ona e mũrwaru magũrũ ona e muonje magũrũ tũkerwo atĩ kũnyiha ti kuga atĩ tondũ wanyiha Ngai nĩ arĩ gũtũgĩria akanyita akoya mũndũ wetagwo Mordekai mũndũ ũtarĩ kĩene aikara ngĩti-inĩ na mũthamaki agĩathana akiuga rĩu nĩ ihinda rĩa gũtũgĩria mũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte wega na nĩ ihinda rĩa kũmwĩka maũndũ mega kwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Kambũi nĩ tondũ Ngai nĩ atũririkanĩte na nĩ atwĩkĩte maũndũ mega na maũtugi na rĩrĩa hĩndĩ ciothe tũrĩikaraga nĩ tũrĩikaraga tũkĩrahaga niĩ rĩmwe nĩ njikaraga nganjia gũtara maũndũ marĩa Mwathani anjĩkĩire ngaigua ta mũtumia ũcio uma haha akĩrũgama kũraha atĩ acokithĩtio nĩ ũndũ wa kwaga mbeca na ũmũthĩ ararũgama kũraha wega wa Mwathani akaiga ũmũthĩ mwana nĩ ararĩkire cukuru na ndarĩ thirĩ githĩ ũhoro ũcio ti ũhoro wa kũgathĩra Ngai tũrerwo atĩrĩrĩ ona wathinĩkanio ndũkae kũmaka Ngai arĩ hamwe nawe na mũndũ ũcio woneka ta atarĩ kĩene nĩwe Ngai arĩtũgĩria akĩnyita mũndũ wetagwo Ziba ũtarĩ kĩene mũndũ wetagwo Mephibosethu ũtarĩ kĩene akĩmũrathima akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũrĩrĩanagĩra naniĩ metha ĩrĩa ĩikaraga mũnene ũrĩrĩaga na ũkanyua gĩkombe-inĩ kĩa mũndũ ũrĩa ithomo rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ tũthomeirwo ũhoro wa ibuku rĩa Luka 16 kwanjia hau 19 ona rĩo no ithoma tũrĩ wega mũno rĩa gĩtonga na Lazaro gĩtonga na Lazaro nake arĩ ona maũndũ mahanaine na marĩa tũrona nau mbere onake arokagio nĩ andũ ao o mũthenya nyũmba-inĩ ya mũthamaki kũrĩa rũitĩki arĩ na ironda tarorai mũndũ arĩ na ironda mũndũ ũtangĩendeka no rĩrĩ andũ ao rĩ handũ ha kũmũhe indo cia kũrĩa na mamwethere mamũtwaraga kwĩ gĩtonga gĩkĩ gĩkerwo atĩrĩrĩ nĩ gĩekagĩra nguo cia goro mũno ona gĩkarĩaga irio cia goro no gĩtirĩ hĩndĩ kĩaririkanĩte mũthenya ona ũmwe mũndũ wetagwo Lazaro ona twĩragwo atĩ nĩ gĩakenaga mũno gĩgĩita irio magatharanaga na ngui nĩgetha agakenaga no rĩrĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ atĩ maandĩko maraiga Lazaro nĩ akuire na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno wa Lazaro tũrerwo akuirwo nĩ araika ũcio wonekaga mũnini ona ndarerwo nĩ athikirwo tũrathoma tũkerwo akuirwo nĩ araika no nake gĩtonga nakĩo no gĩakuire Lazaro agĩkua na gĩtonga nakĩo nĩ gĩakuire no nakĩo gĩtonga rĩ tũkerwo atĩrĩrĩ atĩ gĩgĩthikwo maandĩko maraiga agĩthikwo na rĩrĩa athikirwo akua akiumĩrĩra kũrĩa kwa ngoma nĩkuo athikirwo no rĩrĩ ngwendaga tũgwete ũhoro wa kũririkana atĩ
ainamirire kuria ina muro maitho gwa kiona Lazaro egithuri-ini kia Ibrahimu. Na riria aonire mundu ucio ri akiririkana mundu uria twaturaga nake kuria thi, no wari aroitiki akira mundu gwitwo Ibrahimu na ari korwo etikira aikie kara mai-ini oke anjitiririe rurimi-ini ni undu wa uria kundu guku kwina ruo na uria arahia na akagirania magego. No riri Lazaro riria turakuria thi ni ari na mwihoko muingi muno ati riria rithie gwi gitonga ni ariria na ni arinyua. Nikio tukire guku umuthi tondu twina mwihoko. Aria mataima na mwihoko nyumba-ini ya Ngai ni ri kindu yagwo matinoka. No ithuĩ Ngai umuthi ni atutwire matigari atwamurira atwira atiriri umuthi muguka guku nigetha mugaye kindu ni muriria kindu ati ni akoragwo na mwihoko ona atoro hau nyumba ya gitonga ni ariria ona ngui cia mucuna ndatara gucunwo ni ngui tondu mwihoko wake wari iguru muno na hihi ona ni ari na kirigiriro ati muthenya uria ugakinya ni akona kiria turageriragiria Lazaro na gitonga. No riri akiririkanio ni Ibrahimu akimwira atiriri taririkana riria mwaturaga kuria turerwo muthi taririkanai riria twaturaga Kambui taririkanai riria waturaga na kuu kwanyu barabara-ini ni atia wekaga andu aria mwakoragwo nao mekaga atia wira waku ni wa gucambia andu aria mutunganaga nao ukiugaga mekaga ukiugaga maundu maria manene taririkana undu mwega ukaririkana undu mwega o toguo Daudi aririkanirie undu mwega wekitwo ni Jonathani. Turerwo muthi atiriri ririkanai undu mwega no riri ndugakue mwihoko ni tondu nake riria akinyire kuu ri ni akiririe akirira na agikimwira atiriri kimuthaithei umwe acoke kuu akere muru wa maitu ari na ariu atano amere kuria nditi kwega ni iguithanie nacio maikaraga kuu. Turerwo atiriri wiguithanie na muikaraga nao ni tondu hindi ni ikinyaga kumakaira na riria uri makaira ri ni magakuririkania maundu mega wekire kana magakuririkanagia maundu maria moru wekaga. Gitonga gikiririkanio taririkana akirwa ririkane no riri akirwa atiriri undu uria wina ma ni ati hena mukuru munene ndangioka kuu ri koguo ri ikara kuu ri umiriria kuu ri akirwa atiriri kire athia akere my brother ati kuku ndi ni kuru muno akirwa acatia kumaka andu acio kuu mari matiri kundu kuru me moko-ini mega to nginya we ime guku athia kamere ni tondu kundu kuu kwina Ibrahimu kwina Musa na anabii na ni marahunjia angikorwo anabii ni marahunjia na Musa ni kune arahunjia ni mekumaigua ona ngima guku oke kuu matiri muigua. Uguo niguo ngwenda kumwira atiriri turerwo atiriri aria mari kuo muthi rekei tuigue maandiko na tuthikiririe mwathani uria araiga ni tondu ihinda ria kwirira ni riri na ni riri kama sio sasa ni sasa hivi. Mundu ni amenye ati kuria arorete andu aria menao na mbica iria uracorera andu ni uri ikaraga nayo ni uri meraga ni tondu korwo mundu gwitwo Daudi ndagire na ihinda ria kuririkana ati ni ekitwo kawega kanini ni Saulu. Ona marua Saulu ni ari na kindu atamburukagia tondu ni ari na murio wake mwega. We angikorwo ni guikara na ciana ciaku ri ona cio cibundithie guikara na gutamburukagia wega no tiriria guoko ciana ciaku nicio irikoragwo cia kuhitha irio tondu mugeni ni oka na irio itingĩigana. Rutai mugayane tiga kumuonia reke mona magie ni tondu mundu gwitwo Saulu murio wake wetagwo Jonathani ni atamburukagiria Daudi ona korwo ni amenyaga ithe niwe munene ni amwiraga baba umuthi hithite hana ekite ona na ni undu wa uhoro ucio ri akimwira ni ngumwika wega na ni umuthi ndumiriri yakwa yugite atiriri ihinda ria kuririkanwo ni umuthi niguo tuhetwo ihinda ria kuririkanwo. Uriririkanagwo naki ni maundu maria wekire megai kana ni maundu maria wekire uru. Ririkano Mordekai akiririkanwo Joseph akiririkanwo ni maundu ekite mega na mundu ucio akiuga no ihinda riakwa umuthi niguo maandiko maraiga ria kuhera
nĩ tondũ nĩ ndariganĩirwo. No ũndũ ũrĩa warĩ mwega nĩ atĩrĩrĩ, nĩ aririkanire na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthamaki, harĩ mũndũ ũmwe na ngomba kũhera. In fact maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, aigaga ndambire kũhera mehia, nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ andeithirie mũno na angĩnjĩra, no rĩrĩ hihi tũima haha rĩ tũgũcoka kwa kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa twĩragwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ tondũ nĩ tũthire twakora ng'ombe citũ, twakora mabiacara maitũ, twakora maũndũ marĩa mangĩ nĩ mega, tũgũkwaga kũriganĩrwo nĩ Mwathani. Ningĩ tũkaririkana o mũthenya wa kiumia, ningĩ tũgĩũka tũrĩũkaga o gũkũ mũthenya wa kiumia tũkaririkana. Akĩririkana Mordekai agĩĩtia ibuku rĩa kĩririkano. Kei tũhoe. O rĩngĩ Mwathani mwega na mũtugi, tũroka mbere yaku rĩngĩ tũgĩkwĩra tondũ nĩ tũĩ ndũnogagio nĩ gwĩtwo nĩ ciana ciaku. Mwathani mwega, nĩ tũĩ atĩ nĩ warĩtie baba na ithuĩ, niĩ no kũheana ndaheana ũhoro Ngai mwega. Maũndũ marĩa ingĩkorwo heanĩte na niĩ mwĩrĩ wakwa Mwathani, ndakũria meherie Mwathani. Marĩa mega ndakũria baba ũmahande na ũmaitĩrĩrie mbura ya Roho Mũtheru, nĩgetha maũndũ mau manyitĩkage Mwathani. Namo marĩa ingĩkorwo baba njarĩtie niĩ atĩ na mũndũ wakwa, ndũkareke maingĩre matũ-inĩ ma Mwathani. Tũhoe ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Dombea moyo weke no mbere ciothe nĩ igathira. Mwathani agocwo. Nekania cia thĩna kũmenwo nĩ andũ, rĩthĩ kagaya muoyo ona wetigĩra. Ndiũĩ mũndũ akegwatia kĩ, ithuĩ tũikarĩte thĩ na we ũtarĩ wetĩkĩra Jesũ Kristo, nĩ tondũ ciugo cianaheanwo na no iraheanwo na no igũthiĩ ikĩheanagwo. Nĩ tondũ Mwathani arenda gũkũririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo atĩ Mwathani nĩ arenda gũkũririkana, nĩ arenda gũkũndirikana. Ndiũĩ kana kwĩ mũndũ hihi waigua kiugo kĩu, no na mũkuru ũrĩa ũkoragwo kwa ngoma na kwa Ngai, hihi angĩigua nĩ ekwenda kwĩrira na etĩkĩre atĩ Mwathani akamuoya ta Lazaro agũtware mũciĩ wa matu-inĩ. Ndiũĩ, na tondũ ciugo nĩ ciahurwo rĩ, mbeũ nĩ yahurwo rĩ, rĩu kĩrĩa we woera na niĩ kĩrĩa ndeyoera, rekei gĩtuĩke ũteithio witũ, o mũndũ na riita rĩake. Mwathani agocwo. Mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thank you very much. No ngorwo noguo ũkugaga atĩ nĩ ũreira na nĩ ũreiraga. Githĩ idatũhe ciugo cia goro? Githĩ tiguo? Rĩu ahunjia twĩ nao nĩ chance yagaga. Nĩ chance yekaga atĩa? Yagaga. Kwoguo mũthenya ũrĩa ũngĩ tũrahunjirio nĩ mũirĩtu mũnini haha, mũtumia mwĩthĩ haha, mũndũ araiguaga ta ciugo icio tatarĩ acigua rĩngĩ. O mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama harĩa age kiugo gĩa kwĩra andũ. Mwathani agocwo. Tũkũhinga mahoya maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo 304. Mũndũ wa Kanada kathire 304. Aya mũtirũgame.